ithaa rĩa mbere nĩ rĩrĩkĩtie gũthira na mathaa tũrarikanio nĩ Inoro FM. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Igongona rĩa kũririkana wakiri Chalo Mbobu ũrĩa woragirwo na njĩra ũnyamũ rĩrathaganio mũthĩ gũkũ Nairobi. Kenya gwĩkĩrĩra nganja gĩtũmi kĩa rũhonge rwa EPRA kũgũithia thogora wa maguta na mateni, na thirikari nĩ ũrĩtio ĩkinyanĩrie mĩbango mĩrũmu ya kũgacĩrithia rũhonge rwa ũkui wa boda rũrĩa rwandĩkĩte wĩra andũ makĩria ma milioni 2. Hata Kiambu itoke kwa mlima Kenya, inawezekana. Mulima hapana mipaka, mulima ni sisi. Sisi kama Kenya hatuna mafuta, tunanunua kwa watu wengine. Wale wenye kutuuzia ndio wanatuuzia na bei ile wanajua. Ile itakuwa the joke of the year. Matika kuthaka na intelligence ya mwana Kenya. Mabuguta matu kogwa magwaga na kingotore na matu kubacana ciringi 10. Onjere one bururi obana atia. Macokio momo mbeca maretanira kuraikua kwena ngunia. Thirikari wa mbere nĩ batie kũmenya rũhonge rwa nduthi nĩ rũhonge rũraingĩria billions cia mbeca, na koguo rũhonge rũraingĩrĩria thirikari na magoti na andũ ciothe. Thirikari nĩ batie gũkorwo ĩkĩmenyera rũhonge rũu. Rũcinĩ rwega nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngĩcokeria ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi notana Inoro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ marĩa tũrakũrehera ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ ũkui, na nyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui wa mũingĩ nĩ mekĩrĩire nganja gĩtũmi kĩa rũhonge rwa kũramata hinya wa kũhũthĩka EPRA kũgũithia thogora wa maguta ma betũrũ, maguta tawa oro hamwe na dithũrũ na mateni. Nĩ mathogora marĩa mambĩrĩirie gũkinyanĩrio ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ thutha wa kwanĩrĩrwo mũthenya wa ira, kũrĩa maguta ma betũrũ na dithũrũ maragũire na mateni matanyihĩire 8, na aikari kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga makĩria arĩa makoragwo magĩkuruhania na ũkui na nginyagia arĩmi makiuga ikinya rĩrĩ rĩtigũkorwo rĩgĩcangĩra ona atĩa harĩ kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre. Nĩ mekĩrĩire nganja ciĩranĩro cia thirikari cia kuga nĩ kũrũmbũiya ngarama ya mũtũrĩre na njĩra ya kũgũithia thogora wa maguta ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Johnson Mũrĩithi. Mabuguta matu kogwa magwaga na kingotore na matu kubacana ciringi 10. Andu nimeka atia? Onjere one bururi obana atia? Macokio momo mbeca maretanira kuraikua kwena ngunia. O are mathi makabewa na ngunia. Ni Kenya bũrũri-inĩ thwa ũkorwo mũthenya wa ira maguta marakorerwo makĩgwa na mang'otore, ũndũronekana gũkorwo kĩmarakaria na njĩra nene. Kũu nĩ gũthaka tu gũtirĩ ũndũ mareka. Mwaka wa gatatũ na nĩguo atwĩrĩte rĩu icio nĩ imwe cia ciĩranĩro iria tũrauga atĩrĩrĩ nĩ cia maheni tagakinyanĩra. Kũbatia gũithia na kuma ciringi 12 kuongerera ũkagĩra na mbeca nyingĩ rĩ, watua kũgũithia agatũgũithĩria na kanyamũ kanini. Manjike gũithia na mang'otore nĩ kina maguta ma kana ciringi 80 magĩkinya gũkũ icio ingĩ kĩa cithiaga kĩrĩa kĩoĩra-inĩ wake ground ti kwega. Akenya nĩ mugĩte ici nĩ imwe cia ciĩranĩro makorerwo makĩrĩrwo mĩaka 3 mĩthiru, na nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ itirĩ ciakorwo ikĩvinga. Gũkĩririkanagwo atĩ mũtongoria wa bũrũri arĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ akoretwo agĩũkĩrĩra thirikari ya Uhuru Muigai Kenyatta akiuga nĩ akoretwo ĩkĩongerera maguta na njĩra nene. Na hiyo mafuta inapitia Kenya ikienda Uganda. Jameni, unaweza kutueleza vipi ati bei ya mafuta hapa Kenya mahali ni karibu na mahali mafuta inatoka iko bei juu kuliko Uganda, na Uganda inachukua mafuta kutoka hapa kwetu? That is
the explanation that Kenyans want to know. Akenya lemugite maguta matiagirwo ni gukorwo makigwana mang'otore tondu makoragwo makibaicana maciringi mangia guthia ciringi kibao twetekire mararuta wira no riu guteku miaka 3 riu kwanza riu miaka eno ingiri mitigaru ni tuona ta igukorwo ta miaka 10 ri nyaga ona tweterere president yatwite tugire ona thwe ngiri 10 cia maguta ria itagwo the joke of the year matige guthaka na intelligence ya mwana Kenya akorwo ni kugoithia maguta magoithie maguta undu me ukorwo effective mundu wothe afirwo ati ni agoithirio maguta tondu maguta nimo makoragwo makuite kindu gigwito economy ya mwananchi nya wa kawaida wa guku thi utikugoithia riu ni itheru ikuruke makinye wa ndate kana 120 uria igite ni meguikuruka maikuruke ciiraniro ciothe iria atwirire atuhingirie tondu tutire twaciona kuma ingirire ha ari serious tondu guku ni ta kuthaka na uguo turahinyerereka gutire ate kindu aratuongerera uguo ni uru bandu aba agwetie na ciringi 20 twetekire araruta wira riria andu matenda wana mangi marakwene ngaragu no kiuria kinene kuri ya Kenya hihi maguta ni magakinya ciringi 100 kuri lita tole makorero makirirwo vindi ya kampeni mbere ya miaka ino 5 ethirite ite wona ingira magakinya igana na matiri makinya nyona alikuwa marambatira makiria. Sisi kama Kenya hatuna mafuta, tunanunua kwa watu wengine, wale wenye kutuuzia ndio wanatuuzia na bei ile wanajua. Ngirifo Trinoro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njetago Johnson Mureithi nĩ ngatho Mũrĩithi na kwa gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi igongona rĩa kũririkana wakiri Chalo Mbobu ũrĩa woragirwo kiumia gĩthiru na njĩra ya ũnyamũ rĩrarĩirio gũtabanio mũthenya wa ũmũthĩ kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral. Maya marahanĩka thutha wa kwĩrwo atatũ harĩa maraikĩtio ngono gũkorwo makĩrekererio nĩ mbũtũ ya ũtuĩria DCI iguru ria kwaga wĩira wa kũmakuruhania na njũragano ĩyo. Wakiri ũcio ahũrirwo rithathi maita 8 arĩ ngari-inĩ yake akĩinũka mwena wa Karen nĩ kwĩrwo arĩa macokire gwĩthara makĩhũthĩra nduthi. Na minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Murkomen Kipchumba augĩte mĩhang'o ya kũhĩtana na kwĩrwo ĩkoretwo ĩgĩkururia kuona harĩa oragĩirwo barabara-inĩ ya Magadi gũtirĩ kamera cia CCTV cia kũhotithia borithi gũkũrana arĩa matabanirie ngero ĩyo. Wainaina wa Kamũkwa nĩ ararũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Thutha wa kũragwo kwa wakili Chalo Mbobu, mbũtũ cia maabitha a ũthuthuria DCI itirĩ irahota kũguũria nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie kũragwo gwake. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen akiuga kĩhĩnga kĩnene nĩ wagi wa kamera cia CCTV harĩa wakiri ũcio oragĩirwo. It's not easy because it was in an area that, unlike the one for Ngondo Were, which was a bit very fast, it was because the area where the issue happened was around a place where there were no CCTV cameras. Kũringana na Murkomen, mbũtũ cia maabitha a ũthuthuria no igũthiĩ na mbere na kwenjerera nginyagia o maũmbũke na arĩa magũkuruhanio na gĩko kĩu kwerwo ikinya rĩa kĩwatho. Because he's a lawyer, of course, the first thing that comes to mind is to think through whether someone was exerting some revenge or attack by virtue of his professional duties. And of course, you look at other motives. So the DCI has interviewed a number of people who are close to him in his workplace, family, and then reviewing various information. Ede ona kũrĩ ũguo ekĩirwo atatũ George Wainaina, Eric Muhia na Paul Bogwa na arĩa marakuruhanagio na njũragano ya wakiri Mbobu nĩ marĩkĩtio kũrekererio thutha wa thuthuria wa borithi kwaga wĩira wa kũmohithania na gĩko gĩkĩ. Na rĩu igongona rĩa kũririkana wakiri Mbobu rĩrĩgĩrĩirwo gũtabanio ũmũthĩ kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral na mathiko magetanywo kũhanĩka wa gatatũ mũciĩ-inĩ gwake itũũra-inĩ rĩa Mwala kaunti-inĩ ya Machakos. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa Ũtugi Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Tũthiĩ ũteti-inĩ rĩu na atongoria a mũng'ethanĩro nĩ magithĩtie kĩene kĩrĩa maraiga nĩ njama ya thirikari ya kwahũrania kaunti ya Kiambu kuma gĩcigo-inĩ gĩa kĩrĩma-inĩ magĩtongorio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Joyfrey Gathe wa Gachagua. Marauga Kiambu ĩkoretwo na ĩgũthio na mbere gũikara ĩrĩ gĩtarũ-inĩ gĩa Gĩkũyũ-inĩ. Nĩ ndũmĩrĩri nyitĩtwo mbaru nĩ seneta wa gĩcigo kĩu Karũngo wa Thang'wa rĩrĩ Gachagua akinyĩrĩirie mũrũgamo wake akiuga nĩ agakorwo irebe-inĩ akĩenda kweheria mũgathe William Ruto kuma gĩturwa-inĩ kĩa ũthamaki wa bũrũri. Mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Jathani Kamau nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Githurai mpo? Tumwambie ukweli. Rigiji is the 6th
president. Ni atongoria mũng'ethanĩro marĩ mwena wa Gĩthũrai 45 na rĩu Gachagua ũrĩa wahagũrirwo mwaka mũhĩtũku ta mũnini wa president augĩte na hinya wa ũkarũnda mũgathe Ruto hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. I accepted the request of the people of Kenya to run for the presidency in 2027 and I came yesterday home to ask for your blessings. Mumenibariki. Miari yake nĩnyitĩtwo mbaru nĩ senata wa kaunti ya Murang'a Joe Nyoto na John Methu wa Nyandarua makĩũria Gachagua gũtambũrũkia mathagu make ma kĩũteti nginya icigo-inĩ ingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Mnajua Kasongo kumtoa kitini Githurai, tunahitaji mtu ambaye ni heavy duty jack. Si mnajua ile jack ya kuinua gari? Tunataka ile heavy duty ya kuinua lori. Hiyo heavy duty jack ni nani? Wangapi watapigia Rigiji kura awe rais wa Kenya? Mheshimiwa Rigathi Gachagua, wewe tunakuomba, wewe enda Kenya mzima. Hapa Mount Kenya sisi ambao tutalinda hapa, tutaangalia na tutaangalia sawa sawa. Mũmbunge wa Embakasi ya Rũgongo James Gakuya nake nĩorĩtie mbeũ njĩthĩ thirikari ya Gen Z kwĩyandĩkithia tarĩki ya kura nĩguo mĩgambo yao ĩrebe-inĩ ĩkaiguĩkana. Wale ambao hatujarejista kura, tujue kura inaanza mwezi huu tarehe 29. Kwa hivyo young generation Gen Z tuende kwa vituo ya kuchukua kura. Ona ukirora uguo mũmbunge wa Roysambu Kamande Mwafrika na mũrunae wa Kĩgumo Joseph Munyoro nĩmarutĩte mahĩtia mĩcemanio ya ikundi ĩrĩa mũgathe Ruto aratabania na mũingĩ thingira-inĩ wa iregi makiuga nĩ ya kũhaka mũingĩ. Kasongo anatujengea nyumba sisi tunajua kujijengea nyumba. Ile pesa anajenga nyumba nayo apeleka kama hospitali inunue dawa. Atongoria ningĩ nĩmacokete makaregana na rĩendekithia rĩa kũhorania kaunti ya Kiambu kuma kĩrĩma-inĩ. Juzi ameita watu ya Kiambu, ameapatia kila mtu 10,000 hata Kiambu itoke kwa mlima Kenya. Inawezekana? Mlima hapana mipaka. Mulima ni sisi. Baadaye akaita watu ya Meru akawapatia kila mtu 10,000. Juzi ameita watu kutoka Murang'a kila mtu shilingi 10,000. Jana ameita walimu 10,000 kila mtu shilingi 10,000. Anawahonga, wamekula pesa, wakigia kwa mabasi wanasema one term. Geri Fotara Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi Jetagwo Jathan Kamau. Kiuma kũu ũteti-inĩ tũharũrũke kũrĩa mwena wa Mombatha maĩ-inĩ na thirikari nĩ thingatĩtwo tabarĩre mawatho marũmu marĩa mekũgacĩrithia rũhonge rwa ũkui wa bodaboda rũrĩa rũkoragwo rwandĩkĩte wĩra andũ maracũnĩria gũkinya mirioni 2 kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ arĩa mathũkũmaga kũhetũkĩra rũhonge rũu maigĩte kuona nĩ rũrehagĩra thirikari igoti rĩa mabilioni ma mbeca nĩ rwagĩrĩirwo kuoywo na njĩra ya bata makĩria maranĩirie na mwandĩki witũ kũu gĩcũa-inĩ Francis Madi. Kama gari itachomwa area yako na nyinyi ndio watu wenye wanasimamia area, kutakuwa na crackdown ya kushika each and everyone mwenye ako hapo, ndio mtutolee nani wamechoma hiyo gari, na kama wewe utapatikana ulichoma gari ya wenyewe utaenda jela, familia yako ikilipa ile gari. Nĩ mamwe ma makinya marĩa thirikari ĩtanyĩte kuoya thutha wa ciĩko cia wĩkinaĩ kũingĩha igĩkuruhania akui thĩinĩ wa rũhonge rwa nduthi gũkũ bũrũri-inĩ. Ciĩko cia ica ikuhĩ cirĩ gũcina ngari ciene. Bodaboda moja huyu ndiye amegongwa. Why are we coming in solidarity? Do you want all to face law in solidarity? Law is an individual. Tũraranĩria na amwe a aikari igũrũ rĩgiĩ itemi rĩrĩa thirikari ĩbatiĩ kũnyita nĩguo gũkũria rũhonge rũrũ rwa bodaboda. Amwe ao makiuga he bata kũhũra njeki rũhonge rũrũ. Ũyũ arĩ Faith Katana kuma Likoni. Kiupande wangu naona kuwa kuna haja ya serikali kuweka mikakati ya kuendelezea sekta ya bodaboda, kwa sababu mikakati hiyo itaweza kupunguza ajali barabarani ambayo sana sana huwa zinashuhudiwa na ama zinafanyika katika sekta ya bodaboda, na pia itawasaidia wana bodaboda kuepuka wizi wa bodaboda wanapokuwa kazini ama wanapopatana na wahuni. Nyingine itasaidia wahudumu wa bodaboda kujua haki zao na pia kujua sheria za barabarani. Angĩ nao makiuga he bata ũgitĩri kũgacĩrithio rũhonge-inĩ rũrũ rwa bodaboda. Angĩ nao makiuga rũhonge rwa nduthi nĩ rũmwe rwa iria irehaga igoti nene gũkũ bũrũri-inĩ. Thirikari wa mbere nĩ ĩbatiĩ kũmenya rũhonge rwa nduthi nĩ rũhonge rũkoretwo rwĩ rũhonge rũrarehe mbeca nyingĩ o muthenya ni rũhonge rũraingĩria billions cia mbeca, na koguo rũhonge rũraingĩrĩria thirikari na magoti na andũ ciothe. Thirikari nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩmenyera rũhonge rũu tondũ bodaboda mũthĩ nĩ ciacenjirie bũrũri witũ wa Kenya, ona thirikari ĩkĩona rũhonge nĩ rũingĩragia mbeca. Marathiĩ na mbere na kuga he bata thirikari oho ĩthomithie anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa nduthi igũrũ rĩgiĩ maũndũ megiĩ ũigithia. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ andũ a bodaboda yenyewe thirikari ĩmateithĩrĩrie sacco ici magũkĩingĩra nĩ ũndũ mangĩkorwo na savings yao kuo na igacoka kũmarehera income, nĩ
nigetha makihota kwiyaka kimuturire tondu ruhonge rwa boda boda ugu igwa ni ruingiria mbeca andu aya tondu aingi ni anake anini ni marabatara maundu ta macio ma sako nigetha makahota gusave mbeca ciao tondu aingi ni andu anini. Andu-ini ha Inoro FM kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombatha ni njĩtagwo Francis Mandi. Inoro Rucini. Muhia wa Maina. Nakuo kuria muciini wa Eldoret athi ni moritio gukorwo makihimbiria mitambo ya ukinyaniria wa kiriu ari ukui wa nduthi niguo gutigirira ugitiri wao ni urekirirwo na njira nene niritana riheanitwo na aria mekuruhanagia no ukui wa boda boda mwena ucio makiuga na itemi inene hari kuhurana na ciiko cia wiki na ire ikoretwo igikuruhanio na mwao toria Sarume Murugi arahatariria. Makiri guku Eldoret county-ini ya Uasin Gishu marauga ati andu aingi aria makuaga matiendaga gukuo ni fikifiki iria irahuthira mutambo ucio wa digital kumana na maundu uria mamarituheire na uguo makenda mathogorane na maiguithanie mbeca iria makurihania. Nogagikora kwena gathina ka economy mundu ni akwenda guthie regi estate riu akuhuthira app ukona mundu ucio ndarenda guhuthira app muno arenda guthie acarie nduthi ya return ni undu wa economy riu agicoka kuma ningi estate agicoka gukinya town arenda bado nduthi ya return riu ugakora ana tungienda horo wa app muno riu ugakora wena challenges kidogo. Kwanza customer ataki sababu ya bei na ana hiyo time ya kuangalia simu, sijui angalie app ati fulani yako bure, sijui nimuite, ana hiyo. Ndio akitokea kwa gate hivi amepata mtu ya boda. Sasa wao wenye wako na app ni wale wenye wadogo sana. Wachache juu walijaribu kwa wetu hapa ikakuwa ngumu. Kisha alafu watu wataki hiyo mambo ati app itakata kitu. Hali kiuchumi linafanya hiyo mambo ya app yesineka. Ona kuhana oro uguo marauga ati mari atwarithia anduthi mari tayari kuhimbiria mubango ucio no makahinyiriria muingi wambe uheo mathomo makiria. Kira gitumita mage kuhimbiria ri ne sana tugene kwaga umenyo. Ningi aria marakuo ri makaga rengi umenyo ucio kana makora matire digital-ini tondu uhoro-ini wa app wagiriwe ufundithie mundu uria urakuwa na mundu uria urakuwa eneguo riria ekwenda nduthi iyo ri akamenya uria eko request. Riu hau hena challenge ya maundu ma economy na maundu ma kuma kaunti ya Uasin Gishu njitagwo Salume Murugi. Riboti egituhingira mohoro maitu ma ithaa riri turi ria thaa imwe ni ukwamukira mohoro na njira nguhi wona ciarikia kwihanda thaa igiri rucini thii na mbere guthikiriria mucii wa utugi no tana Inoro FM njitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Airtime na Pepsi, wegwatire Airtime na besha, wanywa soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa Airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nehetokene BCLB 0000258. Mawadho na mitaratara kuhuthika. Imperial College of Medical and Health Sciences. Angĩkorwo kĩoneki gĩaku nĩ gĩa gũtuĩka mũrigitani wega tu, ithuĩ no ithuĩ tũngĩgũteithia gũkinyanĩria kĩoneki kĩu nginya rĩrĩa ũkahumbwo thũmbĩ. Na nĩkĩo Imperial College of Medical and Health Sciences turatugirwo na ngerenwa ta college ĩrĩa njega mũno thĩinĩ wa Africa Company of the Year Awards 2025. Nĩ tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Imperial College of Medical and Health Sciences. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere campus-inĩ citũ cia Thika na Naikuru. Kuohoro makĩria cera rũrenda-inĩ rwitũ www.icmhs.co.ke kana ũhũre thimũ ĩno 0719223223. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Shanga yotare ware munyundo mugambo wakatumaga irema sharagane narere guoko gwake gwatamburuka utumaga thata yongi nyengi nyokoro-ine narekorongoro-ine ishushekete shanjigwa imweta mugaruri maondo makagera nayoyo ndarigagwo ure kugarurane ndariaga hakuingerera agera kinya kuria gushingimanu
itheru thunda toire ahuraga kiriyo mugunda kwamba wazu atoyo uria gugaikara Ngai mugarurania kiona mugarurire ahikio nimbo wazu mugunda tweke wake hagurarererano wakoyagire iguru agatuma thamake kundu toire wingombo Ngai uyu ndarigagwo uria kugarurania ndariaga hakuingirira gioka kugarurania agera kinya kuria gushingimanu na nioĩ kugarurania gugaikara wega akoragwo nĩmainĩ cia muku na thucito magĩthiĩ gũtũruma agathiora nĩmĩ ciao agatũma matũrathimio na matekwenda akareka tũinũkio hotani munĩko-inĩ ningĩ nĩoĩ gũcenjia gĩkwaga gĩtua muoyo nĩarokagia ndũrũhĩ kũndũ kũraire Ngai ũyũ ndarigagwo ũrĩa kũgarũrania ndariaga hakũingĩrĩra gĩũka kũgarũrania agera kinya kũrĩa gũshingimana na nĩoĩ kũgarũrania gũgaikara wega ona ndirarega nĩũkinyĩte mũico waku warora ndwere ciothe ndũrona riumĩrĩro ningĩ ũrarigo harĩa ngĩgerera gũteithie ũrona wĩ kũraya ndũrona kamweneni ona kũngĩaga njĩra we ndarĩ handũ atarĩ na nĩarĩ ngumo njega ya gũcenjia maũndũ Ngai ũyũ ndarigagwo ũrĩa kũgarũrania ndariaga hakũingĩrĩra gĩũka kũgarũrania agera kinya kũrĩa gũshingimanu na nĩoĩ kũgarũrania gũgaikara wega Ngai ũyũ ndarigagwo etagwo Mose Worshiper rũbũrũ etagwo Ngai ũyũ na kũrĩa barabara-inĩ ya Thika Road harĩa hegwĩtwo KCA University ngari roka mdogo Thika Road Headquarters Thika Road Traffic Headquarters ona marauga kana ngari cirathiĩ kuo mdogo Kiambu Road wakinya harĩa hegwĩtwo DCI kũingĩra ũguo Wamboi Road ngari nĩ nyingĩ mũno ũngĩenda kũingĩra taũni either ũhũthĩre harĩa Kariakoo bus station ũguo kana hihi ũgerere igũrũ nĩ tondũ kũgũtironekana kwĩna jam mũno no thĩ ũmũthĩ kũrerĩkana jam nĩ yanyitana kidogo harĩa railways wabatĩte kuma Mombasa Road kana Lang'ata Road ngari nĩ nyitanĩire harĩa hegwĩtwo Haile Selassie Avenue Agwings Kothek ũkĩharũka ũguo wakinya harĩa twĩtaga Serena harĩ na ngari hau rũcinĩ mũthikĩrĩria na handũ hangĩ ũngĩkorwo kwamĩte no gũtũmenyithia kwĩtũkĩra 22989 arĩ thaa ĩmwe ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 23 na nĩ rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ rwa tarĩki 15 ũndũ ũrĩa wĩkuo rĩu Nyokabi nĩ atĩ kũrĩ na gĩthĩna kĩnene kia boda na kwĩna mawatho mendekithĩtio mawatho marĩa mendekithĩtio rĩ amauge atirĩrĩ thĩna warĩ nĩ mũnene wa boda nĩ mũkuĩre wao wagi wa kũiga mawatho ũhoro wa gũtuĩka nĩ maratharĩkĩra nginya ngari tarĩ mwagĩa mũtino atĩ solution nĩ gũcina ngari atĩ gũtuĩka atĩ ndũngĩarĩria mũndũ wa nduthi ona na mahĩtia na rĩu nĩkĩo kũratuĩkire thutha wa gũkaywo nĩ mũingĩ mawatho marĩa mendekithĩtio maũndũ marĩa kana mawatho marĩa mendekithĩtio nĩ ũhoro wĩgiĩ gũcenjia sekta ĩyo yothe nĩ kũririkana Matiang'i nĩ augire gũcenjio kũgĩe na sako andũ makamenyanaga na kũrĩ maũndũ mendekithĩtio atĩ in case ũndũ wothe ũhanĩke rĩ chairman kana mũikarĩri gĩtĩ wa stage narĩ nĩ ũrĩũragio ciũria gwa kahinda ka wiki ĩyo ĩrathirire kana wiki icio igĩrĩrĩkĩtie kũhĩtũka boda nĩ macinĩte ngari igũkinya 5 na ĩmwe yayo ĩrĩa maracinire yarĩ yao
yao kiumbe magurite makimimundia matekumenya na rigu akiurio atiri to ni mashina ngari cia andu kiumbe mashina ngari cia gukua muingi mashina ngari ginya ciao ri ni atia tungika nigetha sector eno ya boda boda ikorwo ni acenjia mikire ya maundu ni atia tungika nigetha tucokie sanity kana tucokie horo wigi andu gukoragwo magiciria wega wakinya ni maundu megie mitino tondu makoretwo makihura andu a ngari magicina ngari cia andu na mageka ciiko ingi nyingi toguo tu mikora mingi nayo kehitha ku boda boda ini amarathana na mishinga amaraya thimo amareka maundu maria mangi aingire meka ciiko ciao cia wikinae na waganu wothe makuagwo ni nduthi mahuthagira nduthi one koragwo metereire hau no menya wega wa nduthi ni ati ni gutonya ne hote gupenya ne hote guthie ginya tumihunguru koguo ndingitengereka ni uhoro wa ma igacoka gatuika ati o ni mekota kwihitha na nduthi igatuika ni ciaingirana na iria ingi ndungimenya ni riku gugukuite riu no nginya gukorwo na riri ni megwithondeka undu kurimenyekanaga nduthi iyo yaiya haria Thika Road ri nduthi iyo ni yaruti iriku umenya ni twagurire nduthi citu yita andu kiumbe riu nduthi yakwa ndi mundu kiumbe ri na nduthi ya sako ri na nduthi ya mundu uri ungi ri cirimenyekanaga ati ministry of gitiri wa thiini iri na wira munene muno wa gukorwo makiruta mikorere thiini wa sector ya nduthi na machairman maingi ma nduthi ni ndironire magigikara thi magicirora mekuhota gukorwo magithondeka sector ya nduthi itiga gwikwirwo ni ya mikora tondu kuri andu mathereire ciana ciao kou ona riu no kuri andu mareka maundu manene thiini wa sector ya nduthi mundu akambia na nduthi akagura tukutuku akagura gakari kanini akagura Nissan na akagura bathi ithu mundu cio ndirakura ni akura nona kou no kuri na mikora mingi muno yehithanitie uguo ri thirikari kwitukira ministry ya ugitiri wa thiini ni kwenda gukorwo giteteithia taburi nigetha tumenye atiriri sector eno ya nduthi iguthambio atia ithere ihane kuruta Rwanda na ne jiguaga magituika ati ni marathie gwika benchmarking no no me atinde pasi nduthi thiaga ni amathiaga ni ma minister na bunge acha neguoma oi benchmarking sweetheart benchmarking yake ni guthio ni andu nduthi atiriri andu nduthi mari githiiri ni mathieto nigetha riri mamenye taru hari haitoro sambure he mundu wetagwo Kimani ni worugamirire sector yo yothe ya nduthi hau haya kuwa mundu ungi haria Kiambu kuwa mundu ungi kuria kwa New Juja kuwa mundu kuria Githii iria ciekagwo na itu iria ciekagwo ni kuri mekaga training cia riri cia road safety maundu megie road safety number 1 maundu megie ate thirikari ni ekaga maundu macio kwitukira NTSA no gucira mekaga riri tunyamu tunini kamwe twiri tondu mauga matiri na ki matiri na funding na wandu wa boda boda ri ona ni methondekire amwe magithi magietha kambuni icio no na banene ri twina thina thiini wa sector ya nduthi na tungia kumithondeka ri ni guthuka na handu ha ikorwo ati ni ya guteithia muingi ri ikorwo ni ya gutunyarira makiria uhoro wigi maine na ati sector ni andikite mamilioni ma mbeho njithi atumia ona anake na thuri ni uhoro wa kiha muno ni tondu gutuika ati no tukorwo tukimiroga tumithukie tumiujuge yage witikio ati ndungihoka mundu umutume ni njui anake na thuri aingi muno marathukumira ciana ciao na miciao ni tondu wa boda boda no riu ni kuri gikundi riria matuika ni manyitana waganu wothe ugatuika riu ororerio boda boda andu aria manoneka magithie kuraga na ona tongurire moragitwo guku bururi-ini ica ikui othe maroragirwo ni andu marakwitwo ni boda boda mugatuma boda boda cioneke itari na thogora itari na kiene ni tondu wa mwaganu maria mekuo magacina ngari cia andu na nikio kuratuika kuri arataria kauga mawatho macio marahagikwo nigetha kugeria kumiramata na rikorwo mwebangai mutanabangwo tukwenda twethe andu acio boda boda amwe moke matutaririe uria gukoretwo gugithie maturira marutaga wira maturira kiria gitumaga makoma mena marakara maingi uguo gakari ona kigweta horo wa nduthi iria ciothe cie borithi tondu wa mitino iria ikikite na andu aria mena maguru ati nginya thibitari specific ikagia na wodi iria ikeigitwo kando ni tondu tu andu a nduthi Gaya turirikane muno na ririkane andu acio reke twambe tuikiri no tugikagiria muthikiriria umuthi ni muthenya wa Jumatatu ni gwenda tuthie twambe tuhiuke moja kwa moja na tukuhiuka okay gwenda twambe tuhiuke riri tuthie kuria kwa Galana Energies umuthi ni Monday na gugukinya Monday ni twendaga gukuririkania ati Friday kwari na maundu mega na to maundu mega mari kuo Friday kwari maundu mega maria mangi guteithia we ini umenyete ati umuthi ari Monday tukoragwo tugi celebrate kana tugikungwira hustlers aria matwarithagia taxi aria matwarithagia matatu ahoria biashara anini aria makoragwo na tukutuku nduthi haha na makoragwo
makorwo makihuthira maguta o muthenya. Pitia Galana wikirirwo Enoch Lubricants muthikiriria na toguo tu. Galana makoretwo kuwa kahinda ka miaka 25 kama kawaida. Mena petrol station 60 o muthenya na Enoch Lubricants muthikiriria itumaga engine yaku ikare wega igaguteithiriria gukorwo trifu iria wathie muthikiriria ugithie no gicoka ni ukuhota gukorwo ugithukuma kindu. Ni tukwenda ngano cia ene taxi, ene matatu, ene hustlers aria makoragwo manyitirire economy itu na njira nene muno na manyitirirwo ni Galana mwena uyu wao. Wihotanire fuel voucher ya ciringi 1000 ucoke onengererio Enoch Lubricant kurigana na ngari yaku. Muthikiriria umuthi Jumatatu ri we mutwarithia wa ndegithi, we mutwarithia wa matatu, we mutwarithia wa tukutuku kana nduthi, ni ukoragwo ugikira ngari yaku maguta o muthenya, ni ukoragwo ugikira tukutuku yaku maguta o muthenya, maundu megie transport na maundu mangĩ ta macio. Turauga atiriri 25 strong, keep moving. Biaja yaku na Galana Energies ni GALANA Galana Energies 25 years strong. Ucokie aja yaku kana tuhe karugano gaku kegi ukoragwo kiruta wira uricoko twikire namba ciaku cia thimu, namba ciaku cia gibande, tugutuge na fuel voucher ya ciringi 1000 na Enoch Lubricant kurigana na ngari yaku. Twina 1000 voucher na Enoch Lubricant kuma kure kwa Galana Energies. Pitia Galana haria hegwitwo Runda Mall, kuria gugwitwo mwena wa Thika Mekuo, kuria Eastern Bypass Mekuo, Thika na kuria kugi Galana Energies magikorobuya. Turauga 25 strong, keep moving. Riketwabe tuthie mathako-ini muthikiriria wona twacokereria tuke tunyitanira na ndiki itwa mohoro na kena ndukoe orodu muno gima mwega wa mwiri. Netuva wa mathako. Safi. Karibu tu hanyuke iharo-ini nie njitagwo Moses Gige faida tupo. Kirabu gia KCB kia muthako wa gonyaka na rugby nio ahotani a ligi ya guku bururi-ini kuri athaki 7 o mwena. KCB mahotanite ligi ino thutha wa kuhatiriria ang'etheri ao a Kabras na pointi 12 gwa 5 thiini wa faino iri rathakirwo muciini wa Kisumu. Uyu ari kocha wa KCB Andrew Amonde. I think it's just the belief, dedication of the players, hard work, sacrifice. KCB Bank has given us a platform to do well, and we are very grateful for our sponsors. They have lifted us. They have given us a platform to be able to celebrate today, and we are very glad for what we have achieved today. Everybody stood out. It was a matter of teamwork. It was not an individual that pushed us through. Everybody did their part. They gave out their 50%, and it came to 100. So I'm very proud of these boys, whatever they have achieved. I hope we'll be able to translate this to our 15th and to be able to just come back as KCB again. Congratulations. Never stop dreaming, never stop being hungry. Your time is now. Enjoy the moment and make memories. Vincent Onyara uria ni captain wa KCB akiuga ni marari na nyota nene ya kuyukia hotani wa ligi ino. It's a good feeling always to captain a side and hopefully see results with the main cup win at the end of the day. And 6 finals, 6 legs. I think there's no mean feat to take from the boys. They've really worked so hard to play and have such an athlete. The driving force has been, I think, a game at a time, and just picking our wins and piling them upon, and playing a game at a time and winning. That's what has really driven us to 6 podiums. And we don't take anything for granted. Na kirabu kia Manchester City ni kirambatirire nginyagia namba 8 murugamo-ini wa ligi ya Ngeretha EPL thutha wa kuheha ndafu majirani ao anegeni na kumakiria na mbao 3-0 hwai. Igutha riri riu ricoketie Manchester United nginyagia namba 15 thiini wa ligi ino kuria mena pointi 4 tu thutha wa ngucanio 4 cia ligi ya Ngeretha kimera giki. Uu niguo kurahanaga kiharo-ini kia Etihad. And now we get ready for the 197th Manchester derby at the Etihad Stadium. Long ball forward is headed away by Lenny Yoro, helped on by Nus Mazraoui. Dorgu lifts the cross into the penalty area. Brian Mbeumo! Oh, what an effort that is from Brian Mbeumo, forcing a world-class save from City's new stopper, Donnarumma. Has to come back to Harry Maguire, who plays the short pass and then a long ball forward. And now it is one-on-one between Erling Haaland and Altay Bayindir. It's 3. And Manchester United caught out high up the field. Erling Haaland stays onside, scores his second of the game, and secures probably all 3 points for Manchester City. It's City 3, United 0. Thiini wa maumirira mangi Liverpool maragwiriire penalty ndagika-ini cia muthia iria iramateithiririe kuhota Burnley na bao 1-0.
kuria riu mena pointi 12 thutha wa kuhotana ngucanio ciao ciothe 4 cia mbere. Asante. Uguo niguo kuhana iharo-ini. Nie njitagwo Moses Ngigi, faida tupu. Nĩ Tufa wa mathako na Inooro FM. Nĩ thaa ĩmwe ĩkahĩtũkia ndagĩka 35 na no ngũkũririkania oro rĩngĩ atĩ kũrĩ na maũndũ marario mũno. Nĩndĩraiguire former deputy president akĩaria kũrĩa Murang'a County. Na nĩaranĩrĩire na arauga he officially is in the race to State House 2027. Na gĩkũyũ kĩega nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi wa Gachagua araugire oro nake arĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kia ũteti kana kĩhĩtahĩtano-inĩ kia kũrũĩrĩra gĩturwa gĩa ũtongoria mwaka wa 2027. Nĩaratarĩirie maũndũ mamwe marĩa maratũma atuĩke we nĩeingĩrĩtie kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ. Wa mbere kũnyitithania ũhoro wa kĩrĩma, gũkorwo magĩtetera ihoto cia andũ na kũnyitithania bũrũri wothe, na kũrutũrũra mũndũ ũgwĩtwo president wa ihinda rĩrĩ William Samoei Arap Ruto. Hau kabere nĩmaugĩte nĩmekũngana macagũre mũtongoria ũmwe ũrĩa ũkũrirũkia bendera nĩgetha tũthiĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa 2027. No gwa kahinda gaka ndĩrakĩona o mũndũ nĩambĩte kwĩruta hihi nĩ magacoka magĩikare thĩ merane ũũ nĩguo gũkĩrĩ. No nĩararirie na arauga 2027 Rigathi Gachagua atakuwa kwenye ballot. Ni ukuririkana ni akire na macira maria makikoretwo igoti-inĩ matarĩ matuithanio. Hihi tũtoĩ kana nĩ megũkorwo matuithanio kana nĩ gũgũtuo njĩra ĩmwe kana ĩmwe, tondũ nĩ kwagũrwo ahagũrirwo. Agĩcokia cira kiuga we mũhagũrĩre ũrĩa ahagũrirwo naguo ndwakinyanĩirie ikĩro na warĩ mũgarũ na watho, na koguo nginya rĩu ũmũthĩ gũtirĩ kwamenyeka, tondũ angĩkorwo nĩ ũgakindĩrwo nĩ igoti nĩ kuga ndangĩkorwo akĩhũranĩra gĩturwa kĩa president kwa itĩna rĩa tamu igĩrĩ. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, naguo mũng'ethanĩro rĩ wĩna andũ aingĩ mũno. Martha Wangari wa Karũa arĩ hau, Kalonzo Musyoka arĩ hau, George Natembeya arĩ hau, na gũkũ nĩ ndamuona Matiang'i arĩ hau, na onake Rigathi arĩ hau, onekĩra mũndũ ũgwĩtwo warĩ mũnene wa watho Eugene Wamalwa, mũndũ ũgwĩtwo Justin Bidari Muturi, na nĩ ngũririkana mĩario yao makiuga atĩrĩrĩ, mwaka wa 2027 rĩ nĩ magacaria mũndũ ũmwe ũrĩa ũgakorwo akĩng'ethanĩra na president William Ruto, ũrĩa ũgakorwo agĩetha itĩna rĩa kerĩ. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, gatagatĩ ka Rigiji rĩ na andũ acio othe twagweta rĩ no gakorwo thĩinĩ wa irebe kũng'ethanĩra na president William Ruto. Mũndũ gwĩtwo Martha Wangari wa Karũa kũratuĩka we nĩaraugĩte nĩakoretwo rĩu akĩdebutize reke nake rĩu eyumĩrie na akauga nĩakenda gĩturwa kĩu. Matiang'i nake nĩ kũratuĩkaga hihi akorwo arĩ preferred candidate wa kũrĩa kwa Jubilee, na nyitwo mbaru nĩ ũrĩa warĩ president wa hau kabere mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta. Mũndũ ũgwĩtwo nake Bidani nake akĩrĩ na kĩama gĩake, na nĩ kũratuĩka rĩu kwanja kũrĩa DP ground kũrĩa mbere rĩ nĩaroneka hihi terarĩa, na nĩ kũragĩtuĩka aya angĩ othe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na political ambitions ciake. Kalonzo Musyoka nĩakoretwo anyitĩrĩire andũ arĩa angĩ ihinda rĩothe, na nĩakoretwo agĩcenjia na agatuo nginya anabatithio nĩ tondũ hihi wa kwaga mũrũgamo wake wa kĩũteti wa gũtua na auge ũrĩa atua nĩguo gũgwĩkĩka. Hihi rĩ ihinda rĩ nĩmekuga onao mamũhe kanya kau. Nake Raila Amolo Odinga rĩ ũcio ho nĩ mũthiru kũringana na ũrĩa political andũ marauga rĩu matiramwĩtĩkia oro na hanini, matirenda gũthikĩrĩria ũhoro wake tondũ nĩ nyitanĩire na thirikari mbaru mũndũ kũratuĩka nĩ nyitanĩire na thirikari ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria mũingĩ nĩguo marauga. No tamba ũthikĩrĩrie tũgĩthiĩ ũgima wa mwĩrĩ, kũrĩ na ũhotekeku, kũrĩ na ndeto cia nginyanĩrio atĩ kwaya gũkorwo na ngeithi cia gĩcicing'a gatagatĩ ka former president Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua nĩguo kana ndeto cia nginyanĩrio. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ.
Geithika muthikiriria muthenya umuthi twina nurse Mary kuma thibitari wa Santa Mo kurego mwena wake no Murang'a County na gitumi kio kendi getha tota kurora njanjo iria tukoragwo tukiheshia na shitu. Karibu sana nurse. Asante sana. Santa Mo kwero atia? Santa Mo gutire no ira turaruta niguo na ni muraruta wira mwega ni tuiguaga riboti cianyu tukauga Ngai amurathime. Aya riu ri ni ndrenda twari horo wigi vaccines na njanjo cia ciana. Tugimba tuge vaccine ki wabui vaccines kana njanjo na gikuyu uria tumiwe ni kedimite dawa to ni dawa ithondekagwo no ithondekagwo ukihuthira virus kana bacteria ya murimu muna ucio urenda ku vaccine mwana kana ku immunize mwana ucio nigetha warahure immunity ya mwana ucio nigetha hindiria kanyitwo ni murimu ucio ri mwiri wake ni ukahota gwitiria murimu ucio na ndakahoteka. Iyo niyo njanjo niguo. Haya rimwe ni hagiaga na kizungumkuti hanini Mary witu mundu akauga vaccine then immunization tofauti niki ni toria nikigio kire mbere ni nguku ni tumbe ciothe ciokanire hamwe ciokanire hamwe tondu ariri vaccine kana njanjo ino ri turana ni dawa niyo uguthesha kana kau no immunization ni process iyo ya kuya dawa umikire thini wa mwana na nigetha yambiririe kuruta wira thini wa mwiri wa mwana ucio iyo niyo twitaga immunization. Yes. Okay riu ni kuri makinya njiguaga matashokagirio atumia ana njiguaga magitashokirio makinya gikorwo matina twara mwana njanjo ni kuga hita ringi kuringana na watho na gigativa Kenya ati kwaga gutwara mwana njanjo ni hatia kenjuge kwaga gutwara mwana athecwo njanjo icio to gukorwo kiwatho ni hatia no nawe no ahitiria mwana ucio. Number 1 kuringana Ministry of Health no ginya mwana aheo njanjo ciothe iria ciendekithitio. Number 2 angikorwo no etikira gukua ndeno mieri kendari na wanyita mwana uyu ri niki gutuma wage kumutwara aheo njanjo icio nigetha akure no gima wega wa mwiri uguo si fata muno niguo koguo he fata muno na njiguaga ginya shifu no ni muiganu gukorwo ugitwarwo kuri we ona rutiga igoti high court kana ku akuruta nyumba woe kana we mwana atware mwana thesho agucokeria agikorwo we ndukwenda kumutwara niguo na tondu kiumia giki nigwenda tukorwo nae nigetha twire kuma kana hari gugaciarirwo mwambagiriria njanjo tia guthie na mbere no nyende tumenye atiriri Mary witu tuge ne kuri atumia makoragwo maciarirwo kuheithia mwana njanjo hindi ria goka tuge taregesherirwo na mweri umwe mweri wa keriri mukambiriria njanjo hau we kana mukoerera kuma iria fataraite gutwarithia ndungioerera kumanagia na hau no ginya wambiririe utue mwana ucio ni hindi aciarwo umuhe njanjo iria fatie kiria hekaga angikorwo ni acereirwo muno ri taru ino tuheaga hindi ria mwana aciarwo ro uguo ri angikorwo acereirwo gakinya ta mwaka ri no ndosi ukuongongerera no ginya aheo njanjo iyo niguo akorwo yani ona akorwo ni acirithio ni kuri andu angita nomads taru kuri gwitu Laikipia tuikaraga na pastoralist meguikara haha rita riri mweri ungi meaga ku riu andu tacio no mathamathamaga na kuria marathama no na mendete guikara na kuria mititu-ini ri uguo ni kuga ginya dispensary kana health center no thina kuonekana aya nao muhotaga kumateithia tia gugikani horo igi immunization gurufu iyo ri the Ministry of Health ni mageragia na gutwara njanjo kuria mari guciria ni ikaraga ukiona kuhindi kwanirirwo ni kugutwarwo njanjo micini tugakauma tugakuwa karia citu na vaccines tugatinda tugithiururuka ku mwana wothe tugatigirira ni aheo niki tondu tutire shua kana ciana ici ciothe ciana heo ni ciaheirwo njanjo ihinda riria riagirire riu nigetha gutikagie kamwe kana twiri twatigirirwo ri tuthiaga ku mukahe ciana ciothe kimurutio kana ni wahetwo kana ndwahetwo tukimakaga nigetha ukamenya riu gaka ni ndagikaheo muthiro ucio gatikaheo but iyo ikoragwo iri ya ku make sure gutire mwana watigirirwo atahetwo njanjo ngatho muno turi kure tugigukora na switu nie ngoragwo thibitari wa Santa Mo withini wa Keno Town Murang'a County hau niho ngoragwo ndutaga wira as a nurse in charge but for the last 5 years ngoretwo na twana tu ni nyendete twana muno wa boy na ndeto ingi niguo ona
ni ndrona ta heka gikenjera kana ndirahetia niä njätagwo Wambui wa Muturi å na mahinda mega na å ririkane gå twara mwana wako njanjo amu å gima wa mwä rä ona wakana gaku no kä rathimo kå rä we na kå rä bå rå ri å gima wa mwä rä wä menye wä tumberie na å ikare wega na rä u nyokabi harĩ na ka intersection gakoragwo harĩa James Gĩcũrũ kara kaumaga na kũrĩa James Gĩcũrũ guo harĩa arĩa twathiaga hetagwo Stedmark tene rĩu hetagwo Sinovate na gũka na gũkũ Yaya Center andũ mahinganĩrĩirie hau rĩu ũguo tũraria nawe mahinganĩrĩirie hau nĩ kuga andũ mena indo haya ngari ciĩ bara ũngĩũka ũguo rĩ he handũ hetagwo Valley Arcade Valley Arcade nĩ wamĩona haha thutha he petrol station ya ĩkoragwo hau naho rĩ andũ mahinganagĩrĩria tondũ nĩ harĩ ka roundabout gathiaga na Methodist kagathiaga na Methodist kagĩa kaharũka na Ole Ndume nĩgetha ũharũke na Under the Radar ũthiĩ ũguo na Yaya hau mahinganĩrĩirie atĩa ũguo rĩ arĩa maragerera barabara ĩyo macarie kũndũ kũngĩ gwa kũgerera ũmũthĩ nĩ kũru makĩria atĩ nĩ njihoru na we ũngĩona kaũndũ barabara-inĩ tũmenyithie gwa 22989 thank you very much Benjamin Wangari pole sana iyo niwe twetereire nĩgetha tũingĩre nĩ tondũ wa kwaria cia bũrũri wakiuma tene ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro oi atiriri eni we wathiomo ndĩrenda gũkũria atiriri churia na ndĩ na ũru na ndithuire ariũ maitũ ona arĩa maitũ no andũ anyu no mweri moranagia ki rĩu rĩ andũ acio anyu no mweri no magĩe maũndũ maingĩ mũno mangĩũrania kũringana na ũmenyo na ũgĩ wa mũtũrĩre ti gĩthomo gĩa cukuru ũgĩ wa mũikaranĩrie mangĩaga ũgĩ wa mũikaranĩrie rĩ no marũire tĩri ũyũ matigĩirwo ta njĩra atĩrĩrĩ na arĩa marĩ eneguo menye nĩ maũtigire ta njĩra atĩrĩrĩ ũgĩ wa mũtũrĩre rĩ tũkwanjia ha ũgĩ wa mũtũrĩre rĩ ũgĩ wa mũtũrĩre ũkoragwo wĩ wa bata mũno tondũ ũngĩkorwo ũtarĩ na ũgĩ mũndũ no ahoya Ngai amũhe Suleimani rĩ nĩ kũhoya ahoire ũgĩ Ngai akĩmũhe kĩrĩa wahoya Ngai nĩ akũheaga nĩ tũtithomaga nawe atĩ mwana ndangĩhoya kiũngũ aheo ihiga ndĩna mũirĩtu eka taro no ndaragia na sister ciake kana brother tondũ arĩa mamwĩkire gũkũ nĩ arĩ na kana rĩu aciara rĩ ndiũĩ kana ariũ a nyina monire ta mwana ũyũ aciarwo akagaya mũgũnda nĩguo na nona aya maraigua ũru ndakanaga mũgũnda rĩ ona ti wao ti wao Wadaro tũranagia kĩ nacio mararũa nĩ ũndũ wa mĩgũnda rĩ arĩa marĩ ene rĩ nĩ maũtigire nĩ ũramenya Paul mĩgũnda ĩno ndũrĩ kũndũ ũngĩkuo tware ndũrĩ kũndũ ũngĩkuo tware na Wadaro kaũndũ kamwe ũtarĩ wamenya rĩ ngwĩre nĩ ũyũ ona ũngĩkua ona ũtarĩ mũgũnda mũndũ athikagwo rĩera-inĩ no gathikwo handũ nĩ kũrĩ mbĩrĩra no ngĩaga andũ a gũgũthika rĩ ndĩgũre hĩndĩ ndĩkinyaga waikara mũno thirikari ĩgakuoya ĩgagũthika rĩo yo yenyewe na andũ moranagia kĩ rĩu rĩ andũ moranagia kwaga ũgĩ ũcio wa mũtũrĩre na mũikaranĩri nĩ ũgĩ wa mũtũrĩre yes mũndũ ndĩthomagwo thukuru mũndũ ũratũthikĩrĩria rĩ hihi nĩ arĩ ũgĩ wa mũtũrĩre nĩguo tũkũmũhoeragie thengiũ Wadaro andũ mangĩgĩa ũgĩ wa mũtũrĩre Paul matingĩkagiana tondũ gũkuoya ũrĩa ũrĩ na gũkwenda ũguo rĩ ngũkĩte ndĩ na ngoro nditũ aca tiga kũritũhĩrwo nĩ no nĩ wanjĩka wega nĩ wanjĩka wega mũndũ atarĩ na ũgĩ rĩ ũgĩ wa mũtũrĩre ahoe Ngai amũhe ũgĩ yes thengiũ Wadaro thengiũ Wathiomo ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro thaa igĩrĩ yatigia ndagĩka 12 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru Inoro FM harĩ ũndũ ũngĩ Nyokabi ũrandakaria na ũranjĩkĩra kĩeha wa kũrĩa andũ arĩa maumaga kũrĩa Embu makagerera Kĩrĩnyaga magoka Nairobi mokaga na ngari cia Probox nĩ kũrĩ mokaga na makari marĩa manene Mahilux
na nä kå rä arä mokaga na probox korario horo wa andå a mä ra na ndärario horo wa acio to mokaga kwanja marketie matawa nginya muthenya na matigeraga bampi nä mathiaga magerete kå rä a bampi taätĩraga ate sekondi 10 rä u rä andå acio må thenya wa ira rä nä kå rarä na må tino må ru må no må thenya wa ira kå rä a kä rä nyaga na andå erä marakua on the spot ngari iragå tha må ndå wa nduthi na iracoka andå maragä kwaigana erä rä mwanake mwe kana må thuri å mwe wa må tumia å cio å ragå thirwo thibitarä ti må ndakuä te rä aranjä raga å ndå å cio nä å koretwo å gä cokera nä å iguaga må rä ithi haha akä gweta å horo wä giä å rä a ngari cia mä ra na må no makä ria må gå ka ona ici ingä itwarithagio na itirä hä ndä cirå magä rä ra mawatho na andå nä megå thirä ra barabara ä yo kuma Embu ona wahura Embu uguo wambata uguo Kirinyaga hau uguo area ya Mwea uguo guthi uguo Mutithi all the way Rwaitira uguo kwambata uguo ri Rwambiti ni kundu guthuku muno kurerwa atiriri andu a boda boda andu a probox andu aria othe mahuthagira barabara iyo ri aingi ao ni marakua muno gutiraga o kiumia ikuo cia ngari cio cia mira ukoria atiriri kadagike moto sorry niki maina wagi wa wigiririki tondu no wagi wa wigiririki andu acio kwaria ma amira ona kwanario yes hende cia betie kuga ati bara ino ni thuku makageraga ya Naikuru kuria thufukia na ugikua andu muno nginya thufukia yo turauga center ine ingi mundu ni egukiraga mutwarithiria wa ndwari iwa ngari icio dio imathimagwo ukinyaniru wao na ki na dio kana makorogo makienda go proof ki okay ni makienda gukinya tene ni tondu miraa nayo ndikienda gukiigwo miraa ni tene no ro wa miturire ya Kenya aria makorogo mari ugwatini ni kweriga gwiko documentary ito yekitwo ni ya andu a miraa na dio kana yekitwo ni BBC nekirani muno makionania uria mundu aumaga mutwarithiria wa ngari nomo kiria driving hours kuma Meru nginya guku na the driving hours ngari cio cia miraa cioyaga na no ikwanja ni mathia magikagia tumira tungi bara twandu aria makoragwo kuria bara-ini aria ngwiciria magikagire tumigoka twa gugithie kwendia no toguo wauga ni ugwati munene muno kuri a Kenya na muingi ni tondu andu acio ndigwiciria ni makorwo na bata na muoyo ni wega mamenyere ndo ucio nderwo jamu yo ya James Gicuru tugita base commander wa Muthangari tafathari thio teithia andu acio ni makwamire hau base commander wa Muthangari thia teithia andu acio nigetha jamu yo kwamuke ni araigua ne tuiguaga uguo ni athie hau mara moja ateithiriria andu acio undu uria twinaguo riu hareke tobe tucoke kuria mwena wa Galana Energies eni umenyete cia petrol station ya Galana eni makoretwo kuwa kahinda ka miaka 25 eni ati kambuni yo koragwo na andu aguko gwitu Kenya umuthe turakungwira hustlers atwarithia a ndegithi matatu ahoria biashara anini aria mahuthagira maguta o muthenya ona makoragwo na iragita aria makoragwo na tukutuku aria mahuthagira maguta o muthenya pitia Galana ni ukota gukorwo kiamukira maguta na toguo tu wina Enoch Lubricants Galana makoretwo kuwa kahinda ka miaka 25 kama kawaida mena station cia gwikira maguta 60 ni makoragwo magiteithiriria ngari yaku gukorwo ina engine jaga tondu Enoch Lubricants ni iteithagiriria ngari yaku gukorwo ikiruta wira mwega we muthikiriria no tuherugano rwaku we mutwarithia wa taxi matatu hustler mundu wothe urenda gukorwo economy yake ni rathi na mbere ithiaga na mbere ni tondu wa Galana nikio tukwenda gukunengereria fuel voucher ya ciringi 1000 na Enoch Lubricant kuringana na ngari iria twarithagia muthikiriria pitia Galana wikire maguta wikire lubricants na ni ukuona ngari yaku ikihota gukorwo igikara ora kwagirire rucini rwo muthe no twende tuherugano rwaku uri hotete gukorwo ugitwarithia muturire waku na mbere na biashara yaku wina Galana Energies na Enoch Lubricants tuma SMS kore 22989 wambitie na Galana Energies utwiroro twarithagia muturire waku na mbere namba ciaku cia gibande oro udomwe na namba ciaku cia thimu uguo niguo tungienda ni thaa 2 itigitie ndagika oro mugwanja tu wawerwa ri guku Murwa Nyambura kwerwa atia
Yes sir. Ndono nawe ni wewe umuthe nikio matakareithi. Umuthe ndaiga njikare uguo. Ini. Nake Nyox niki kamarari handu na Mr. Rig G. Ni tondu wa gathauti haria kerekeire. Haria gathauti kerekeire ri. Sama koretwo ndinyihitie kwa Jaiso. Ona no rwimbo rwa kugoca ndiraina. Wonderful. Yes. Kweroka gutire na uru Karaji kuhana atia Karaji kwagirite muno kuhorera tuhoreire ira turari na urari muthenya wa ukungwira wa ukungwiri kuri arume othe akanitha wa Gatoliki onio metagwo CMA Catholic Men Association ruo ira International Catholic Men's Association Day ruo kungwiri icio turi onaguo na turahunjirio githomo kiega muno muthenya wa ira ni father in charge wa parish ito ya Roeto etagwo Father James Gishuru aratwira kaingiri tuhunjagirio atiriri we ni urumitwo andu ni mathiete magakwarira ithitu mitharaberi orakua ni ya gukuithio no tutire twahunjirio ngihunjio kia riri weri ukuithagia andu ari kumitharaba haya kau ni kaundu kega we ni unie Jeff ni waweru we Jeff we Nyox ni andu igana rucine ruo muthi mokira makuite mitharaba yaku niona githomo kiega muno philosophy kiega muno gia gucokia inu gia question thamiri yaku very good ni murahunjirio te munene turathomire horo wa mundu gwitunehemia na gwaka ruthingo na turerwo uhoro wa muturire ri ndukaga Sani Barati na Tobias na riu ni mokaga na riu ona te pataraga makoro maumite kuraya ni andu arwa mwena o hakuhi ti acio matari ginya ruriri wao ni brothers yaku ni andu amurutaga wira nao ni arataria wana kwira ni riu mokaga guku discourage na gukwira ginya uri utaneka wega ona nio mathondekaga masudo account raujagirwo mutungatiri ogwetwo gitonga nio makoro na masudo doruma waweru ndukarumwo ni mundu wa kuraya waweru nie tutindanagia nawe ni nyonaga hino agurire gakari ndirambirie guthie iguru Jeff ni arandikirwo wira gathondeka tusudo tutatu ni wira wakwa ni gutinda angikira tunyamu no mundu ucio no okoragwe murwaru tiwe wina thina that person who has a psychological exactly ni mundu ucio agikuruma online ri agakwira karatu karia gaku kaeru ri ona ni gukomba wako pukarigwo atiriri mundu uwe karatu kau kaeru wa mbere no nginya korwo ni mundu wanakona kana uria twathire nake kana uria ndakombire no uguo ni githiururi-ini kiu ni githiururi-ini kiu gitiumaga nja Jeff inyue Friday mwahunjire ni Friday kana Saturday twa ni ndathi tiga no uyu we bara ciaku twahunjirio horo wigie riri mahoya maria tuhoyaga kaingĩ na kaingĩ rĩ tutikoragwo tukihoya Ngai kumucokeria ngatho tukoragwo tukihoya Ngai kumutetia kumunegenia tarora nyokabi aborore nyokabi aga ekiria atia agagithia atia tukiheo ngerekano na noguo ndiraiguire kuria gugwitwo ACK St Paul gukiheanwo ati Jesu ri anengerirwo migate igana na thamaki ithano na migate igana iri anengerwo ri ni ari na gitumi gia kunegena ni tondu citingeiganire andu aria ari nao ati angambire mwathani riu we mwandehera migate iri thamaki ithano aya ni andu 10,000 me haha ati ambire agicokeria Ngai ngatho acokeria Ngai ngatho ri agicoka kuiga indo thi uguo ri ikimultiply mundu ucio gatwira atiriri gitumi kirimwe gia kiria tumaga twage kurathimwo ri tondu wira witu no kunegenia Ngai handu ha twambe tucokerie Ngai ngatho ni ngatho ni ngatho ni kiria nie uhete ni ngatho ni hau unginyete no kungikioneka kaundu kangiri ujikire no ithue na tukiheo ngerekano na aya tuhikite mutumia wa aya tuhikitie mutumia wa kure ni akwiraga cia school fees akwira cia rent akwira cia ki no kumira kaundu kangiri agakwira urio mutiganeirie tukiro tutige gutuika andu a gucomplainaga tutuike andu grateful in essence urera atumia othe rucine ruo muthi matumeka message gakuga ni thengio ni tondu uria wiki ni tondu wa gwitungumania gwaku thank you very much niko hunjia turahunjia na kono meja munene Nyoxo ya thimo yes wandikire wa ng'ombe mwire thank you for being a good husband ni undu uria witungumanetie
Tonie goko ne ndireka ne kwegaraga. Aera. Abohore joria ithu twandika. Why is it about why have you genderalized it? Mwarega kuga atiriri. Ithu othe kuzi Riu ucio ndiwe Tobias. Riu ucio ndiwe Sani Barati. Riu no aje gutuika Sani Barati na Tobias. Ndori atiriri. We mutumie rono. Nyoka fite ka atiriri. Waero tandika toya thimu yaku. Oya thimu yaku. Andikira nyina wa Nyambura. Abotige. Thina waku ni mundu thikagiriria abohorere. Ni ndigũtuĩka Sani Barati. Aya aya thimu andikira wa ng'ombe. O mundu arandikira mundu. O mundu arandikira mundu wake. Ogondo kwandika niĩ wakwendege igũrũ tha ici no ngwandĩka mwandĩkire harĩa kũmbarĩ ke mũndũ wandĩkĩrwo akondu kwandĩka nĩ sawa muga tũrandĩka ũrĩa kwenda kwandĩka na kũmũruma nĩ sawa ũrĩa kwenda kwandĩka ndũĩ tũtigũgĩkwĩra ũrĩa kwandĩka anyway ingĩmwandĩkĩra tũmethie rũtha ningĩ mwaka ni ndandika yakwa ũguo kĩtambe tũikĩrie hanini tũgĩcokereria mũthikĩrĩria twĩ haha no wenda kuma gũkũ wĩra-inĩ ũthiĩ kũrĩa kũngĩ we go wenda gũtwara ciana ciaku thukuru we go wenda gwĩka kaũndũ karĩa gothe kwenda we go ũguo nĩ kwandĩka we go kũrĩ 20425 ũhote gũkorwo ũikarĩte wega na rũcinĩ rwa mũthĩ ũhote gũkorwo ũgĩkuo na ũkĩrĩkĩrio maũndũ ningĩ no download kũrĩa kwa Google Play Store na kwa App Store ũhote gũkorwo ũgĩteithĩka nĩ thaa 2 cia rũcinĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro rũcinĩ ngeithi nyingĩ rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 2 na maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ borithi gũkũ Nairobi nĩ marathuthuria kĩhumo gĩa gĩkuũ kĩa mũruti ũmwe wa wĩra ũrĩa wa mĩako kĩwanja-inĩ gĩa Talanta kĩrĩa kũrĩ kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Jamhuri mwĩrĩ wa mũndũrũme ũcio ũrĩa kũrĩkanĩte ta Sami Chengo ũrakorirwo ũrerete maĩ-inĩ irima-inĩ rĩmwe rĩrĩ kĩharo-inĩ kĩu kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere gwakwo mwĩrĩ wa Chengo na ũrĩa ũrarĩ na mĩaka 35 ũigĩtwo mocarĩ-inĩ ya City kũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo gũthũrimĩrwo ũmũthĩ nĩ ataaramu a mĩĩrĩ yakuo andũ a nyũmba yake magĩtongorio nĩ mũtumia maroiga nĩ marakoretwo magĩethana nake thutha wake gũthiĩ wĩra-inĩ no ndacoke mũciĩ. Tumeshtuliwa kuambiwa kwamba kuna jamaa ambaye amepatikana pale akiwa ametumbukizwa ndani ya maji. Tumeshtuka sana na bado tuko na wasiwasi na tunajiuliza kwamba in whose hands are we safe? Tumeambiwa Chengo ameuawa na ametupwa kwa shimo ambayo kuna maji. Watu wa ofisi walikuwa hawajapeana habari yoyote kwa wakubwa wao. Ndio niliona mkubwa captain nikamuelezea. Sasa hii kitu imejulikana kutoka kwa captain. Jamaa hakuwa anakosana na mtu, alikuwa tu anakula haki yake. Kwa hivyo mimi ile naomba haki yake itendeke. Anyitite mirohonge-inĩ rwa kui wa nduthi kũrĩa mwena wa Murang'a nĩ meranĩirio nyitanĩri wao na honge cia ũgitĩri nĩguo gũthingatithia ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ maroiga na gũtuĩka kũrĩa amwe gatagatĩ-inĩ kao makoretwo magĩkuruhanio na ciĩko cia wĩkinaĩ nĩ meharĩirie gũtheria mbica yao maitho-inĩ ma mũingĩ na nĩ Victor Kĩnuthia ũratũmenyithia makĩria. Rĩu jamaa ũyũ rĩu atiganĩtio haha nĩ kuuga atĩa? Jamaa ũyũ nĩ wathagana na nĩ makanika wa nduthi o ici bado tũrathiĩ nacio nĩkĩo twĩ haha. Mĩtino ya barabara kaingĩ ĩkoragwo ĩgĩkuruhania atwarithia nduthi na ngari makĩria cia matatũ kũrĩa ĩcũngagĩrĩria andũ gũte mĩoyo yao na angĩ gũtigwo na nguraro mĩĩrĩ-inĩ yao. Na tũtirĩ akenu ũraigua box ya mũriga kuma na thutha na ndereba nĩ akũgeragia kũra twamũgwĩra harĩa nyama choma ĩndĩ mau merĩ kau kangĩ rĩ mathondekaga na nduthi rĩ. Rĩrĩa mĩtino yekĩka matereba ngari maugaga nduthi nĩo mena mahĩtia na nduthi makauga ngari nĩo mena mahĩtia, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria ndũgamano nene na gũtiga mũingĩ ũtarĩ na mbica njega ya atwarithia nduthi. Peter Mwangi nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa atwarithia nduthi taũni-inĩ ya Murang'a. Andũ a nduthi no kũraramĩka mararamĩka, mũndũ ena iti yake, andũ othe mabatiĩ gũkorwo makĩheo gĩtĩo. Ndereba cia namu o hĩndĩ ciothe accident ciĩkĩka nĩkĩ
riu na ithuĩ tugo gutire ngari ĩngĩ ĩrahĩtũka mwĩrĩ ũteheretio haha ndekĩrara kwa andũ akwa a bodaboda kĩrĩa ingĩenda kũmwĩhoya nĩ tũkorwo tukire maanani sheria cia barabara thĩinĩ wa barabara kwĩna mĩtino mĩingĩ ĩroneka na twageria kũrũmĩra sheria cia barabara nĩ tũgũkorwo twĩ very secure. No atwarithia nduthi no marĩ mawega kwa mũhiano maita maingĩ rĩrĩa kwĩna mĩtino ya mĩthemba ĩtiganĩte nĩo makoragwo marĩ a mbere gũkinya ho. Thukuru wa mathomo ma ũrigitani taũni-inĩ ya Murang'a KMTC ũgĩkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũthambia mbica njega ya atwarithia nduthi na njĩra ya kũmathomithia. Muthenya ũrĩa kwagĩa mũtino nĩo makoragwo marĩ a mbere gũkinya harĩa mũtino ũcio wahanĩka, na koguo nĩ tũkwendaga kũmahe training nĩgetha rĩrĩa marahandũ andũ arĩa mena mũtino mageka procedure ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ kaingĩ mũndũ aumĩte ũngĩaga kũmũkua na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ gũthũkio thũkagia injury na rĩngĩ kauma ka injury kanini no gagatuĩka ndwari ĩkũhe mũndũ permanent disability. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ ũrĩtio kũnyitanagĩra wega nao hĩndĩ ciothe. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩ ngatho Kĩnuthia ja bũrũri rĩu na mĩhang'o ya kũheana njanjo kũrĩ maabitha a ũgima wa mwĩrĩ arĩa makoretwo makĩrigita arwaru a mũrimũ wa Ebola ĩraingĩra nduka ya kerĩ ũmũthĩ bũrũri-inĩ wa DR Congo. Ngwatanĩro ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO nĩyo ĩratabarĩra ũheani wa njanjo icio thutha wa mũrimũ ũcio gũtuthũka gĩtarũ-inĩ gĩa Kasai. Mũrimũ ũcio kana mũtuthũko ũcio ũranĩrĩirwo mweri-inĩ wa kenda na nĩguo wa mbere kwandĩkithio harĩ ihinda rĩa mĩaka ĩtatũ mĩthiru. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũcio wa DR Congo rugĩte nginyagia rĩu andũ 20 nĩo manyitĩkanĩte na Ebola na 16 gatagatĩ-inĩ kao makorwo nĩ mĩoyo yao. Ndagĩtarĩ Tedros Adhanom Ghebreyesus nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa WHO. WHO already has staff on the ground in Kasai with more on the way. We're joining rapid response teams to trace contacts and find cases. We're collecting and testing samples, and we're providing technical expertise in surveillance, infection prevention and control, treatment, risk communication, and more. WHO has also delivered personal protective equipment, laboratory equipment, medical supplies, and a mobile lab. We had previously prepositioned 2,000 doses of Ebola vaccine in Kinshasa, which we're releasing to vaccinate contacts and health workers. This is the 16th outbreak of Ebola in the DRC, and the government has rich experience from those previous outbreaks. Mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gũitherana wega tũkũrehera wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ. Rĩu tũthiĩ kũrĩa biacara-inĩ na ndũnyũ-inĩ tũgũtongorio nĩ Werwa Mwangi na Jathani Kamau. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya ukireherwo nĩ Inooro FM. Rushini rwega muthikiriria wa Inooro FM na mane moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩthukĩire kambuni ya iria ya Olkalau Dairy ciringi mirioni 17. Minista wa Thathaitĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua John Muiru augĩte nĩ mwa mĩtaratara ya thirikari ya kaunti ĩyo kũhũra njeki ũrĩmi wa iria nĩguo gũtigĩrĩra kwĩna iganda cia kũgũrĩra arĩmi iria rĩao. Through muradi wa NAF CDP nĩtũramahe mirioni 17 mahote gwĩka value addition, mahote gũthondeka iria, mathondekage yogati nĩguo tuhe farmers yao more value. Project ĩno yokire NAF CDP nĩ ya gũsupport Thathaitĩ cia Nyandarua especially iria ithiraga na dairy. Akĩaria thutha wa kũhingũrwo kwa ikenderio kĩa iria itũra-inĩ rĩa Rũriũndũ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Olkalau, Muiru nĩorĩtie arĩmi na arũgamĩrĩri a dairy ĩyo gwĩthema na ũteti wa kũmagayũkania. Kĩrĩa tũngĩthũra nĩ siasa cia kũhũra maendeleo, tondũ mbeca ici nĩ grant titho nĩ mbeca thirikari ĩraheana cihote gũteithia mwena wa value addition. Koguo ndiũĩ no ngĩhũra mbeca ta icio itigoke. Ngorono ya wonjoria
Senata wa kaunti ya Kirinyaga Kamau Mũrango nĩ okĩrĩire rũhonge rwa kũramata ũrĩmi wa maĩ nĩruo National Irrigation Authority nĩ kũingĩrĩria na kũima arĩmi a mũcere maĩ mwena wa Thiba. Mũrango ũgĩte mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũu mahingĩrĩirie maĩ thutha wa arĩmi gũcakaya kuongereka kwa ndinoho mĩgũnda-inĩ ya mũcere, ũndũ ũrĩa ũcokete kũhutia ũrĩmi wao. Nĩ mũrĩmi ũrĩkũ ena akiri njega mũno angiuga atĩ irumbo irenda ikue no mucere ume koguo ate mucere wothe ate ni irumbo ni kethi ikue o wega ona ciacerithirio mai icokaga gukura mukathutha-ini we mithenya iri ukorwo mai mothe obingurire mathie cumbiri harĩ matekuthia thara ni undu waku amu ya kilo ya milioni 22 million na bara yurite mai merere ona nyuma bokumi ko ndona yurite mai rita mucere ungiuma na tuna mai ri ni mawira uriku nduraga ndimoragia atiriri ni kimaririkanaga miringiti uria gukeire arimirira momirwo ni mucere ni murarikana kubingurira mai kana kubingurira mai mena kabia cigana ndimube ni ndeto arĩmi maugite icũngĩire mĩgũnda yao kũũma na kũiga mĩmera yao gwati-inĩ. Magera gũkũ cumbĩrĩ na tuna thĩna mũingĩ wa maĩ na gwatũkĩte ira mbaya twararoka ta rĩu niĩ ndokire o thaa 10 cia ũtukũ na gũtirĩ kĩndũ njĩkĩrĩte ona ndekĩra ona gapoco kaganyamũ kanini mũno. Niĩ ndikoma kuma tarĩki 3 ndahingũrĩirwo maĩ ndirĩ ndakoma maĩ nĩ marĩ mũkũgaĩka tondũ maĩ nĩ manini mũno tondũ mĩtaro itirĩ maĩ Kanaro hakuna maji cumbĩrĩ 1 cumbĩrĩ 2 cumbĩrĩ 3 ageria kumavanga makale makuvangika na macira motoko mathire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Nĩ ihinda rĩngĩ mũthikĩrĩria wa Inooro FM rĩu twambe tũhiũke thoko-inĩ citũ tũmũrĩke ũrĩa mathogora ma indo citiganĩte marĩgariũra. Tũkwanjĩrĩria thoko-inĩ ya Moro taũni mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna agĩtũtarĩria ũrĩa mathogora mahana mwena ũcio. Mathogora ma irio nyũmũ thoko-inĩ ya taũni ya Moro na thogora wa wholesale matariĩ ta ũũ. Mboco mũthemba wa Nyayo ikũnia rĩmwe irendio ciringi 8,000, mboco mũthemba wa Wairimũ ikendio ciringi 3,500, yellow beans ikendio ciringi 8,000, ũgĩmbi ukendio ciringi 13,000, muhia naguo ukendio ciringi 9,000 harĩ ikonia, mĩanga mĩũmithie nayo ikendio ciringi 6,000, mbembe nacio ikonia rĩmwe ikendio ciringi 4,000, gũkũ narĩo ikonia rĩa ngano rĩkendio ciringi 6,000. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM mathogora ndũnyũ-inĩ kuma thoko-inĩ ya taũni ya Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Tũingĩre kũrĩa thoko-inĩ ya Ngurubani kaunti-inĩ ya Kirinyaga mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi akĩaranĩria na onjoria magĩtũtarĩria ũrĩa marendia indo ciao mahinda-inĩ maya. Thĩinĩ wa thoko itiganĩte kaunti ya Kirinyaga onjoria nĩ matarĩirie ũrĩa marakorwo makĩendia indo ciao. Gũkũ nĩ thĩinĩ wa taũni ya Ngurubani barabara-inĩ ya Mwea gũthiĩ mwena wa Embu kũrĩa tũracemania na mwendia wa matunda. Njĩtagwo Jacinta Njeri na ndutaga wĩra wa kwendia nyanya. Kĩmwe kĩa nyanya kĩna kilo 2 na nĩ 150. Kwĩna apple nĩ ciringi 40. Kwĩna macungwa namo nĩ ciringi 1,000. Kwĩna gĩtũngũrũ nakĩo ndĩrendia 150 kilo. Gĩtũngũrũ kĩna goro mũno. Macungwa kiugo kĩmwe nĩ 100. Nake nĩ mwendia wa mero nĩ kwa wĩingĩ thĩinĩ wa thoko ya Kagio agĩtarĩria ũrĩa arendia kwa ihinda rĩrĩ na kũrĩa arakorwo akĩgĩra. Tagwo Mwangi Soja nyendagia meroni gũkũ thoko-inĩ ya Kagio. Tũrendia meroni na thogora wa 30 per kilo. Rũndĩrĩ ragwo wega piũ. Runa kũu mĩgũnda-inĩ wetha ndĩrĩratuĩka favorable wega piũ tondũ ũtirĩ kũrara wega piũ. Akĩo nĩ mwendia wa matunda mwena wa Kagio barabara-inĩ ya gũthiĩ mwena wa Kandongo. Kwa matunda makwa njĩtagwo Dani wa Njohi wa Mũrĩithi na ndutaga wĩra wa kwendia matunda. Rigo mega manyoro na makambara ndagia matatũ kĩbaũ. Inanathi ya kuna inathi ya 100 kuna ya 150. Inooro FM kuma ndũnyũ-inĩ citũ kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Na mũciĩ mũtukũtete gũkũmathĩra kĩũndũ-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inooro FM.
hihi nĩ wendete kũrũmbũiya maũndũ ma njiarwa iria igoka thutha-inĩ? Ta imagine ũthondekeirwo mũtambo wa gũtuga njorua citũ iria igitagĩra mĩtitũ itũ kumana na gũthũkangio nĩ ũndũ wa rũciũ rwega, gũthũkio kwa rĩera, gũtemwo kwa mĩtĩ, kũhĩnja gwa tĩri, gũthũkangio kwa imamo cia nyamũ cia gĩthaka, ona mĩtũrĩre ya andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na mĩtitũ, kũgĩa na ng'aragu, ona mũiyũro wa maĩ no ihote kũgirĩrĩka. Na nĩkĩo tũthondekete ACT ĩrĩa nĩyo Africa Champion of Trees Awards, iria nĩ nguga cia Kenya Forest Service na Blue Focus Africa Initiative. Ciĩna kategori 8, ahotani 38 na mũhotani ũmwe ũrĩa ũgitĩire mĩtitũ itũ na njĩra nene gũkũ Kenya. Nĩ gũkehotanĩrwo ciringi milioni 5 iria nĩ cia gũteithĩrĩria harĩ mũbango wa kũhanda mĩtĩ kũrĩa ũkwenda, documentary ya mũhotani na iheo iria itarathũkia rĩera. Wĩyandĩkithia no ũrathiĩ na mbere nginyagia tarĩki 30 mweri wa 9 mwaka ũyũ. Cerera africachampionofTreesAwards.org. Atiriri afitha mihang'o ino mwino ya kurora migunda ya kahua ni yaki ni ya bata muno. Tari Ruraya ni magathikite watho uretwo European Union Deforestation Regulation EUDR marenda kahua gothe gakorwo kari gatheru, gatigakorwo kari mitwo mitito-ini iria thukangitio na gakorwo kandikithitio ria gubatie. Macio mothe mangiaga no tuthukie thoko nene muno ya kahua gaitu. Makiria ma gicunje kia 55 gia kahua kendagio Ruraya na gakarehera bururi makiria ma ciringi bilioni 90 hari mwaka. Ni ndanyita riu. Bas, twanyitanira ni tukugitira thoko itu, tugie na thogora mwega na tugitira bothi witu. Mũrĩmi ririkana atĩ EUDR ti thũ yaku, nĩ njĩra ya kũgitĩra thoko na marĩa matũrigicĩirie. Nĩ tũnyitanĩre harĩ kũgitĩra thoko ya kahua gaitũ. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ thirikari ya Kenya kũgerera rũhonge rwa ũrĩmi na irio nĩruo AFA. Rĩu ngwambĩrĩria ku ucio nĩ mwana thibitarĩ, mwene nyũmba nĩ aretie rent, mweri wĩkona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma. We niĩ ndĩ thirikari-inĩ no maũndũ manditũhĩire mũno, ona ndiĩ ngwambĩrĩria ku. Haya, kuguo kwĩna MyMobi, ĩno nĩ app ya aruti wĩra a thirikari ta niĩ, na ndũrabatara garanta. MyMobi nĩyo maũndũ mothe, ũkeheranĩrio na stress. Turakurehera MyMobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi, ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. MyMobi, chapa bila drama, uko sorted. Tũngĩaria cia mũtu wa ngima ũtekwaria cia Lea Premium Maize Meal na mũtu wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Ngima ĩrugĩtwo na mũtu wa Lea ũmĩrũmaga ĩrĩ kanua ĩrĩ o ndarĩ cama, nayo chavaci ya mũtu wa Lea ĩkoragwo ĩhoreire wega na ĩkororoa ona ndwetagĩrĩra gĩtoero nĩ cama wayo. Wega ũyũ nĩ kuma Lea Premium Flour na thogora nĩ mũbacĩrĩre piũ. Tonya supermarket kana duka hakuhĩ nawe wĩtie mũtu wa Lea na waigua chama umenyithie neighbor. Thimo nĩ 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world. Wĩcenjamũre na Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew na ũtũme namba ĩrĩa yandĩkĩtwo rungu rwa gĩkunĩko gĩa soda kũrĩ *459*3# wĩhotanĩre airtime kana mbeca. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩ hĩtũkie nĩ BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Thaa igĩrĩ hetũkĩtie ndagĩka 17 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe, ceceni hakuhĩ nawe. Kamũira tũthiĩte kwa Imperial Wawerũ, ndiũka nonete maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria. Ndĩronire Senator Karũngũ wa Thang'wa akiaria nĩ kwarĩ na mũcemanio mũnene mũno wa arĩmi wa makorobia wathaganĩtio nĩ mũmbunge wa Gĩthũngũri Mheshimiwa Gathoni wa Mũcomba. Aramwĩra atĩrĩrĩ, ndakũrũthĩrĩria rĩ, ndona ninyonaga tũgĩka mĩcemanio tũkĩhũrwo na tear gas, nowe omwami rĩu areraga Edwin Sifuna na kera Babu Owino na kera Gathoni wa Mũcomba.
kamwira ai umwami kariki kaiwe project kurai na kiundu ta kiu kiundu giki ri kina marungu meri irungu ria mbere ri ni maundu maria Rigathi wa Gachagua na batuni yake makoretwo makiuga ati President William Ruto ri ni arona ta mathabu ma kuibaibia na kuihuria gikabu giake mwerekere-ini wa mwaka wa 2027 marathie na mbere magicingimanaga riu kiria reka ri njira huthu tondu kura cia kuihuria ni ciraga ri kiria wagereire gwika ni gutigirira ati cia uria kuria cihana ta cikaihura ri wiki ate uthathaure uritu ucio wenjurange riu guthathaura uritu ucio ni kuhanda andu maretwo na ritwa rutiriega ndiendete kuri huthira tukunia no tiritwa riega riu gukerwa atiriri ni kuhanditwo andu aingi a guthathaura uritu wa gikabu kiria gikaihura riu mundu wothe ararorwo na ndurumeni iyo na nikio urona rucini ruo muthe andu aria ngwiciria me ndurume-ini iyo ri ona to Gathoni wa Mucomba makiria gitaru-ini gia gatagati tondu nikuo kurerikana kwina mubango ucio wa kugayukania kura icio Gathoni wa Mucomba governor wa Irungu Kang'ata mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro nirona othe ni marageria gutindikiririo ithabu-ini riu no riu kiria ona kirahe maundu macio urituri ni undu urahanikire Gathoni wa Mucomba athiite gucakaya na mutongoria wa rege bunge-ini ya bururi Kimani wa Icũng'wa na ngwiciria ni tukuongera kamuhwa ka uria tuonete na ateti no riu igongona-ini riu ri Kimani wa Icũng'wa ni aranyitithirie Gathoni wa Mucomba handball haya tondu araugire atiriri uyu no twiraga uria kurathie na mbere ki mwena riu mwikwanira uria ukoretwo hori urekirwo uritu na nikio urona kahinda-ini gaka Gathoni wa Mucomba ni akoretwo na witikiriku wa gikiro kia iguru makiria gitaru-ini gia gatagati ni egubatara riu kuruta wira na gwikira kio maita meri kweheria meciria maria andu marekirirwo muthenya wa iyo athiete gucakaya na mutongoria wa rege Kimani wa Icũng'wa na tondu no mutongoria witu ona ithu no turacakaya nake no ngwenda ikuria atiriri ni turonire Wanjiku wa muhiathiete kuria kwa wakaugiririo no mena rigiji ground ni rathie kionaga ti wa weru turarumira tondu matinda na Benjamin na ndaraturutira wira hi gutwike no tuhote kuona tona korwo gwatwika uguo andu aria moi Gathoni makauga we ni aturutire wira ona mwageria kurehe oteti ucio ni tukuona wira uria rutite riu kiria na niguo ndiroiga atiriri riu kiria gireire gwika ri ni kuonia andu atiriri thengia kimuhuhu giki giothe mukoretwo mukigua ri nie ndi this person to you mundu uria uhotete gwika uguo ni Ndindi Nyoro tondu kuma riria Ndindi Nyoro matigithukanire na President William Ruto akoretwo akirwo ni gakunia ukaigua ati anga ni ta metereire arugurie kiama giake no ndari agwa mutego-ini ucio ni tondu ni ekireire kio gia kuonia andu a Kiharu nie ngoragwo ndi mundu uyu kuri inyue na riu kiria ona kiambatagiragia geji yake ni gukorwo ati aruta wira ucio ri wira ucio ugatwika uri wa magegania maitho-ini ma bururi wothe nikio urona nginya ungithie na guku utariu ndironete andu na guku Samatandi umite marakarite muno mamwirite atiriri giturwa kiu ikarire gia chairman wa budget ri turonire giikarirwo ni Ndindi Nyoro na ni turonire uria arekaga kwao we ri kuma riria wagiikarire ri niki utareka maundu na kuragituika ni muramuhura kirimene mukauga ati niwe urenda ugatwika tangi haragania maundu riu kiria twikite ri ni kiuria kiari ndirakwira nona wendi wa Rigathi na timu yake ni gutigirira atiriri kura ici ciothe ni cioka hamwe nona na gwiciria wendi wao na makiria ni gutigirira atiriri andu aya maronekana ta matari na William Ruto ri ni maingira gikabu-ini kiao no kuingira gikabu-ini kiao ri tariu ri kwina ugwati tondu menye ni ura imagine Gathoni wa Mucomba umuthe augite ni anyita mbaru Rigathi wa Gachagua ndekurorwo na maitho maria mundu ta John Methu aroragwo namo Gathoni wa Mucomba ariroragwo wa mbere ta outsider wa keri ariroragwo ta mundu woka gwika ate guthigana batuni ino riu guoya ucio niguo aingi mangikorwo naguo wa kuingira batu gikabu-ini kia Rigathi wa Gachagua indi ona aria me thiini wa gikabu kia Rigathi wa Gachagua na nitukoretwo tukimera kaingi ni atiriri onao matigeciria ati gukorwo me thiini wa Rigathi wa Gachagua ni assurance ya gugathurwo 2027 ati direct thaici ri kiria andu mekite ri
nĩ gwĩtĩkĩra metĩkĩrĩte gũkorwo Rigathi wa Gachagua barothi wa marakara ma kĩrĩma. Yes. Barothi wa marakara ma kĩrĩma nĩ Rigathi wa Gachagua. No ti kuga atĩrĩrĩ Rigathi wa Gachagua angĩra andũ mathiĩ left magathiĩ left. Ti kuga atĩ Rigathi wa Gachagua era andũ mathiĩ right magathiĩ right. Nĩ kuga atĩrĩrĩ kahinda-inĩ gaka to we nĩwe wĩ harĩa na nĩ ũkona 2027 ngwĩciria hau ũcio nĩguo gakorwo ũrĩ mwerekera wa Gĩkũyũ. We twĩre ũrĩa ũrenda nĩ tũkamenya ũrĩa tũgeka nawe no haha thĩrĩ tigana na ithuĩ nĩ ithuĩ twĩho twĩtuĩre matua maitũ. Karibu sana na pole kwa traffic. Tumefuga hapo kama kawaida kama wa Kenya. Twetana ni moka. Ni moka. Base commander ucio ni acokerio ngatho muno. Ni mutumia mwega. Mwiritu oka hau atira tutige ũrimũ. Niwe base commander wa. Ndienda gwitwo ndinaigua ndungigua ndeto cia munene Otioro. Yumire magamba na nyumaga na kidikira thira. Ndi na ũru ndi umwe wale mena munyaka ni tondu no tha cia Ngai. Na nĩ ngwĩraga kahinda kaingĩ rĩrĩa wona muthenya mweru, you are part of that history. Ukayuki ũhoro ũcio. Ndikanonire mũndũ gwĩtwo Karuma Kalua. Kalua ararĩ kũrĩa Citizen muthenya wa ira. Arakoretwo ruguria ibuku. Nĩ aririe ũhoro wa ibuku na ibuku nĩ ngũcandĩra thome tondu nĩ andĩkĩte erutanĩirie ne eanĩkĩte Kalua. Nĩ kũndũ ũrĩ thome. Nĩ araririe maũndũ mega mũno marangenia. Ĩndĩ niĩ nĩ ũndũ wa Ngai rĩ ndĩ haha ũngĩigua kamũgambo gakwa rĩ ndĩrakoretwo twacemania na mũndũ wĩtagwo Kĩhoma Kĩho. Nĩ hĩndĩ twari tũgĩtiganaga nĩ twaikarangira mĩcemanio iho ona kwa kũiguana nĩ mũrathairwo mediator na kwa kũigua mediator kwa jara igatirwo rero we ti ndũrĩ wa gũkũ nĩ tũgwĩ we sort ourselves kũrai na bara ona ndagĩtarĩ wĩ haha rĩ arangora kanjira mũcemanio nĩ thĩrĩ ngamwĩra nĩ hĩndĩ rĩu nĩ kĩrĩa gwĩka mũgambo kau no ndirĩ na ũru na nĩ ndakĩigua ndeto icio no ũhoro ũrĩa wĩ wa ma na wa ũtangĩcenjia nĩ atĩ a Kenya matituĩte no magathura mũndũ wothe ũrĩa wĩ gĩturwa-inĩ no tarĩ gĩturwa-inĩ mũndũ ndakehenia atĩ ena kura handũ acio nĩo a Kenya tondu na ta hau mundu gwitwo Kimani wa Icũng'wa gukira Gathoni nĩ mekaga atĩrĩ no nginya tũtigithũkanie ũndũ ũmwe gwakinya nĩ gũcakaya rĩ tũtiagĩrĩirwo kũrehe ũteti andũ othe nĩ macakae ta andũ tondu nĩ ũmwe witũ wathiaga kũu gũthiagwo o ta ũrĩa twakorire no gũthiagwo na ithuĩ no tũrĩka atĩa no tũrĩthiĩ no ũteti ũkehera hau na no kĩo mũthuri ũgwĩtwo ithe wa Jimmy na athiĩ na mbere na kũhurũka ũhoro oigaga twathiĩ horo wa macakaya tukeheria ndeto ĩngĩ yothe tugacakaya nĩgetha ũcio wathiĩ agathiĩ ithuĩ tukaigua wega tugacoka factory setting itũ ya mũthemba ũcio no ũhoro wa inamo marakara ma mũingĩ nĩ tondu nĩ mũndũ enda gũkwĩra ngwĩra atĩ marakara ma mũingĩ harĩa ũrĩ onaguo mwene ndũĩ nĩ atĩa ũngĩka ona no twĩkore hatĩka-inĩ nene ya gũthura andũ arĩa tũtarenda nĩ ũndũ wa marakara kũherithia mũndũ na no ũherithie mũndũ wĩherithie amu Gĩkũyũ igĩrĩ kahiũ rĩ kohega gatemaga mũnori mũkanori rĩu no nginyagia twĩna mĩaka ĩrĩ mĩega ya gwĩcũrania na gwĩthondeka nĩ atĩa tũrenda ta bũrũri tondũ tũtirĩ tũramenya no mũingĩ rĩ ũkĩrĩ na kĩhoto gĩa kũrakara wa Ngarĩ tondu wa rĩrĩ marauga mathiĩ thibitarĩ rĩ matirarutirwo wĩra ũrĩa kwagĩrĩire mathiĩ mathukuru rĩ gũtirĩ capitation wathiĩ maũndũ ma university marauga mũtiraruta wĩra na nĩ marĩ na mwĩhoko mũno na thirikari ya President William Ruto makĩingata ĩrĩa yarĩ ho marakara mao na mathũgũta mao rĩ nĩ magĩrĩire kana matiagĩrĩire tondu nĩo mathuranire na nginyagia ino menyo muthi he ga conspiracy gathondeketwo kana ta he maratathi njigua ndiri muthomi wa Biblia-inĩ mũno no njigua he handũ he iratathi rĩtandĩkirwo nĩwamenya nĩ meragĩra iratathi rĩa Uhuru Mũigai wa Kenyatta andũ othe makĩaria nginya mũingĩ na warĩ gũkũ ithuĩ nĩtagũka tuokire thutha wa rĩrĩ thutha tũtiririkanaga Uhuru arĩ gũkũ
anga tukite hindi ya mundu gwitwo William thutha wa Kibaki hau hangi hatiari andu othe nginya ithui twi guku tutihota kwira mundu atwatiriri ninguhota kuruta wira ta Kibaki handu muri atiriri tondu hindi yo Uhuru Muigai wa Kenyatta ri arakire mabypass guku ri arekire maundu na rehe SGR ndagutiro ndwekire ucio naguo ri ni urimu wa kwigirira tondu tugaga atiriri na he ciugo iciahuthirwo ni Uhuru Muigai wa Kenyatta augire atiriri bururi witu wa Kenya ri ni work in progress gacoka ngaigua atiriri ati kindu kiria turetiro muthi na tukona githaka ri generation ingi goka ino ya AI ri ikamumuraga manyumba macio tuonaga tari mega mariri magaka mbao ucio niguo muturire uguo no nginya twitikiria atiriri nderirwo atiriri hindi twathomithagio horo wa utarani nigetha uthie hau hegega urenda ri nigetha urutwo hahana ta harakunyarira ri amba witikire wiho tondu wala gwitikira wiho uguthie ukuite mathina mariku hau urenda guthie uguo nduhota guthie murigo ucio nduhota gukira uguo wambe witikire atiriri the current situation uria kuhana ihinda-ini riri nio ndire na wira wambe witikire uguo uguo no ngenda kugura kira tondu ngigura tondu na mbeca ugatire gwika atia guthie kuria wira nigetha wone wiki atia no ti ukorwo hau gatiriri ni wona Jeff ni araguria gakari kega riwe ndu ndureka ucio ni gutukoyania kana kuhaka ngai ni ngwenda gokuga atiriri ngwenda gwiciria muingire wina kihoto kia marakara ya kurakara nigetha tume mutugo-ini wa riri wa atongoria gukaga gwika campaign na maheni you know tondu kwa ihinda iraya atongoria aitu makoretwo magitreat a Kenya ta a Kenya matakoragwo na feelings nona ati no njuke ndimwire atiriri ninga barabara eno muthure na wage kumithondeka Jeff ungithie matura-ini ri he tubarabara tuikaine ni tubarabara twa campaign he tuthibitari tuikaine ni tuthibitari twa campaign gokaga gekirwo campaign rucio rungi rugeka atia niĩ nĩ ndĩrakena rĩmwe ndona mũingĩ ũkiuga atĩrĩrĩ tũtikwarĩrio nĩ nyoka bi ndagũtwarĩria nĩ ikare nĩ athiĩ biũ tondũ nĩ ithuĩ twamũcagũrire no twamũcagũrire nĩkĩ tondũ nĩ ũkire agĩka campaign na gabarabara karĩa ga campaign ũguo angĩkorwo mĩaka ĩtatũ down the line gabarabara karĩa watwĩrĩte atĩ na thikũ igana rĩmwe waiga Bibilia thĩ ni ugagaka na nduri wagaka ri tutiagire guguthikiriria tugaguthikiriria riria ugagaka tume riri tume oteti-ini wa riri wa gukaga guthako na ngoro citu nigetha andu makamenya atiriri riria twaguthura twathondeka kandarathi na kandarathi iyo tondu tutiandikanire ni it touches my heart hari na andu angi ndagika imwe makoragwo makauga ndugatwaririe magacoka magia thina ri magathie kwa mheshimiwa ocio makauga nitukwenda basari nitukwenda farafara nitukwenda na wacio tukumaiga kana tukumeka ati acio turoiga atiriri wathurwo ruta wira waku Jeff ni mutongoria angiruta wira wake tutingibatara guthii kuriwe gwetha basari niguo tutingibatara tariu korwo shane yarutire wira uria kwagiriire ri harambe ciothe turona cia biro ya thibitari ri tutingire nacio uguo ni kuga atiri gutiri mundu ungirabatara guthii kwa mutongoria kuringaringa murango niguo angikorwo mutongoria ni arutite wira wa gutigirira ati ni resources cia goka barabara matura-ini andu matingirathie gwake gwetha you know gutiri mundu ungirathie kwarira muheci ruhi akuhe tubeca twa guthii guthondekithia ngari yaku tubeca you know no reke njuri atiri tugithie break na Batman aturaga ugaga ati gwethi na tutangeni na tondu undu ni woka hau kirori ni kiagwa migate ni yoka uhoro witu ithui a Kenya ati tutingugucagura wa weru utatuhe we uroka gwetha kura taru ni twetereire muno kiarirwe 2027 ni twetereire atongoria maruturure no ni tuwe ati mbeca ni hithe ikaruturwo 2027 tungicoka ati Benjamin witu hihi nigetha turuge ri hihi na ndagika imwe ri tungicoka twikure ati kuma minyororo yo no kombo wa gutwika ngombo cia atongoria cio itu ngitikania na waweru uhoro wigie maundu maria atongoria
matwiragira na guka matuhenagia na tukona ni wega ukaheo 200 ukainuka ugakena muthenya ucio utekuririkana miaka 5 Kenya no ri gutiri atongoria kwa ihinda riria jikarite gugithuranwo mathuragwo ni undu uria mageka gutiri mathuragwo ni undu uria mekite gutiri na njuga koguo riu ni example ya kuga ithe wa Jimiri korwo mundu athuragwo ni uria ekite ri 207 gutingiari bara tondu Kibakiri akite maundu manene akaruta economy na kuria mukuru akamiambatia maundu turona tite maundu maya mangi maundu ma githomo maundu ma varavara maundu ohinde wa garaini uri hekiria andu matia muthurire na njira nene shindina kura 100 matatu na gukigia bara Uhuru Muigai wa Kenyatta akamavaravara erirwo ciana itikritiriega ki amarize aende Kenya mathuraga mundu na riri na gwaku kununge gitunguru makoiga atiriri nyokabi ni wendo ndo batagirita makiria machicio wano wetu waherita riri no igwa muiti wa cia muiti shawaro kura turaria hatiri ndu ngeciria eciria o uguo narikia aguku tuthuraga mundu ni undu uri aratwira hau no uri araria William ndathurirwo ni maundu maria atwirire mari mathaka athurirwo ni riri akiikurukia agicoka varavara na nguku haria hao varavara mwiki ukiigwa ta mundu ni uyu na gutire mundu nyokabi ndungiringia mundu ruyu toyo uraruringagwo andu aitu matire makura na oguo na ni ndana korwo gicigo kia Moro kundu mundu eragwo atiriri riu tondu tugithura Jefu we niwe twathurire ri riu twenda gukwamba ningio gukweheria twathure wa Nyambura na makarikia no horo cio gathira so nie ndirona gitumi kia a Kenya kurakara ndirona gitumi na ihinda riega tuikare thi twiyuria atiriri tukwenda atia na bururi niuna shaogwe ratwika ndiraruta wira ri nindiraigua ngihinyirika toni andu murimu ndurugika naguo murimu ni murugo kirangaragu murimu mundu murwenda guteithio ucio ngahinyirika no mu Kenya uyu te murwaru uria nini nawe turaruta harambi ni tuhinyirike biu tondu ni ithu tugwite ni kwaga kuiga mutongoria accountable tondu tugaga muici ni wao thank you tuguthie break rohanini tugucokereria twina mundu ogwitwo Waweru na twina Benjamin thini wa ritho na ni kwena ka video karari karuo muno ka mutumia urakuite mwana thibitari Murang'a akigeria kuga ati we ni arihite SHA no ni arerwo SHA ndi kumurihira na nginya arera borithi riu ngirira iborithi kana mukinjurage kana munjinire haha na kuite mwana mutumia ucio na kimondo akauga ira muranjeria thie gethe bia ndirathie na dinona ndiracoka nie SHA ni bataire kundihira na karia na ruo na nginya makagukundu aragucio ni borithi ni murangeri and it's so sad no riu reke twambe tuthie thukuru tuthome tondu ni tugubatara ona ithie tuikare turi andu me ebangite nigetha muthenya wa wega ungiuka ri tutikana korwo tutari na matharita twathie Imperial College of Medical and Health Sciences tathikiriria ni ukwenda thibitari waku we ugie arigitani ega we muciari we murutwo ni uturite wendete kuruta wira thibitari-ini riu kwina September intake kuria thukuru-ini wa Imperial College of Medical and Health Sciences tathikiriria me kuria mwena wa Thika mita 600 wahituka thibitari wa Thika level 5 ni thukuru wa mundu kiumbe no ni TVET accredited koguo wathomera guku na mena level ya diploma na certificate mena campus yo ya Thika ni marina ya Thika town haria Hanton Towers kwina ya Naikuru neno ni campus nene muno area ina kothi nyingi muno iria irathomithanio nginya main campus kwina ya Meru oro ndomwe na guku Nairobi mena kothi thini wa School of Health and Social Sciences ta diploma na certificate ya Community Development and Social Work oro ndomwe na diploma ya Community Health ni kuri na certificate in Health Care Support Assistant na Care Giving courses ni kuri na
na diploma ya counseling psychology na certificate yayo. Cukuru wa perioperative theatre technology na no kuo kuria nginya Naikuru kwina diploma ya perioperative theatre technology na certificate yayo. Cukuru wa applied sciences ni kuri na diploma ya science laboratory technology na certificate yao, diploma ya biomedical engineering na certificate yayo. Tugicoka turenda guka kurora thukuru icio ingi kana kothi regi ungithoma 0719 223223 0719223223 ona kana 0111052600. wona webanga maririe nigetha uhote guthoma kuria mitambo-ini yokinyaniria mekuo na turakwira welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. Netha 2:38 mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushi watu ginotana. Inoro ni station ya kwa ya maisha. nä twambe tå thiä oro hanini må thikä rä ria kamå nyoka bia tå twarä te kå rä kwa Imperial ngå tware ĩmwe kwa ĩmwe nginya kå rä a gwa Citizen Duka. Watinda wä ra na mä noga kana hihi wä wä ra-inä gwaku na no wende indo itwarwo må ciä, indo cia gwaku må ciä, oya kanya gaka å gå re kä rä a gä othe å rabatara kå gerera Citizen Duka kana download app ya Viusasa å cagå re Citizen Duka å tekå rä hio ona ndururu. Cagå re ndä rä å kå batara na å cirä here nao Citizen Duka makå rehere nginya o hau haku må rango-inä na thogora wa ciringi 200 angĩkorwo ũrĩ matũra-inĩ ma Nairobi. Ta ũguo tu mũthikĩrĩria arĩ ciana nĩ ikuma mũciĩ ithie thukuru nĩ ũkuma mũcioro nawe ũthiĩ mawĩra-inĩ maku kana wende hihi handũ ũngĩguthũkio kana mũciari handũ angĩguthũkio ũrarigwo gũthiĩ na kĩ. Ta thikĩrĩria WeGo nĩ njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya ũkui na ĩna matereba mena ũigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maheagwo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na WeGo. Download WeGo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa WeGo kũrĩ 20425 onawe kuona ũcamba tugaga WeGo, let's go. Mushiari ni umenyete thukuru wa Imperial College of Medical and Health Sciences marina intake cia mweri uyu wa kenda. Ithi turakwira thiini wa thukuru wao wa School of Human Nutrition and Dietetics mena diploma orodo mena certificate thiini wa Nutrition and Dietetics, mena diploma na certificate thiini wa Food Technology, diploma thiini wa Food and Beverage Management orodo mena certificate. Kwena School of Health Records na ginya no ikuria Nakuru campus, diploma in Health Records and Information Technology gukona kuo mena ginya certificate na diploma in Information Technology. School of Nursing goko ne tondu wa thukuru wale menda gukorwo me nurses yao ginya ni regulated rungu rwa Nursing Council of Kenya nduthi uthomere kuo. Mena School of Clinical Medicine and Surgery na mena diploma yayo. Thiini wa kothi ici ciothe we ni ukuhota guthoma na ikuru mena cio koguo rabatara o kwaraniria nao ni 0719 223223 kana 0111052600. Iyo ni call center. No wandike email kuri admissions@icmhs.co.ke. kure reda-ini rwao thiini wa social media Facebook na X ne Imperial College of Medical and Health Sciences na Instagram ne Imperial College_Thika. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. Natwacokereria muthikiriri nitugucoka nigetha ndagika ici itigarite muhea wa maina akorwo hari kiuria nyoka via kororia reke tucokie kiuria kinu wawe ruma kana ni Benjamin no wawe ruma on the mic kwa hinda iraya ithu twita bururi wa Kenya and by way of extension gitaru-ini kia Africa tukoretwo na relationship kana thiritu njoru muno no tongoria uguo Benjamin oiga niguo ithuĩ relationship itu no tongoria ri tene ri yari ri no muthomu muno itura-ini riri ritu kiu gikaigana gukorwo mundu e mutongoria haya tugikinya handu no mutongu muno itura kiundu kiu gigakũringia ki mukuru wa gũtuĩka mutongoria. So we have always had a very bad relationship no tongoria na nikio ndo makinyaga handu kona nikio kahinda-ini gaka ri a Kenya
matire na mwihoko na andu atongu matire na mwihoko na andu athomu na matire na mwihoko na andu exposed ru ni tondu wa maundu macio mothe ona tutiui mutongo tutiui ikiro cia mutongoria mwega ni iriku a Kenya no nginya twitikire uguo nona na nikio ngenete ni tondu wa maundu maria maumirite bururi-ini kwa ihinda ria miaka 3 mithiru he andu mangiuga makoretwo mari ma guthukia bururi no na njira ya mwanya makoretwo mari kirathimo tondu ni matuteithiriirie kumenya atiriri twagiriire gwitanio no tongoria ukamenya atiriri angikorwo ni giturwa kia MCA eheria mundu uri ogiikarire giturwa giki kia MCA wira wakio ni ABCD niguo ri ukambiriria kurora mundu atiriri muthomu gitonga no ahote wira ucio giturwa kia MP kahinda-ini gaka ngwiciria a Kenya handu hothe ni mataukirwo ati giturwa kiria kinene kia goro gia bata muno guku bururi-ini ni kia MP kibeca kihinya na gicoka MP no ainukie munini wa president MP no ainukie president MP no ahitukie magoti mangihutia muturire waku MP no akwagiriria muturire MP no aguthukiria muturire ukiria twagiriire gwika moving forward nigetha tucenjie maundu maya tukoretwo namo ni gucenjia mwiciririe witu na thirito itu no tongoria na mutongoria ti utonga ti gukiga na ti mundu athie kanungie gitunguru exactly Wangari yes wawero rauga atiriri twaroraga githomo tukarora tonga riu turambie kurora tonga riu ri andu aria mararugama iturwa ri ni mamenyete kindu gitagwo gimmicks ungienda gukorwo ni ugathurwo kuria gwitu Gikuyu ni wikwambia gwika indo iria irahutia muingi kuoya ciana ugathomithia kuoya atumia ukamwekirithia magego ukamatwara tumaundu ta gimmicks ni tukinyite handu tukamenya atati ni makinyite handu makamenya kati kau tora tukoragwo kuria thieta mundu eragwo ukorwo wi kindu kiria utari naguo muingiri ukagwa mutego-ini ucio ngwiraga atongoria ri matikoragwo ati maumite Ruraya kana Uganda kwa Museveni kana DR Congo na Ngai ni tuteithite tutiri twakorwo na bara ati turahe mundu hiro guko tito ni atongoririe bara ithuiri urimu ucio waigwo wataririo wega ni wanyambrite kwenda gucoka hauri niho tukoragwo na nikio njugire twina ihinda riega atongoria Jeff ni ithuĩ riu muingi ni ithuĩ amu omwe witu no twikaga ki mutongoria kuria bunge-ini hindi ciothe bunge ria yathurwo kuma o bunge ya mbere nginyagia bunge no ya 13 70% makoragwo mari eru ono ngithi kuria uigwe cio metagwo ati high ranking whatever ri ni anini muno aya angi othe mokaga na rita ria mbere magacoka magathie ni tondu wa hau wa Nyambura atariria uga tutire na twagia na guikara thi gutaukwo mutongoria uyu no mutongoria ti githomo by the way ona aria mathomete matuconorithitie muno kimera giki gukira kimera kia mundu ugwitwo Mulumutisia aria Mulumutisia mali yote yako yu mundu ucio ri ndari niyo yatiriri gutongoria itura turabatara gwikona nona kindu kiria tari ni ugi wa githomo ndai naguo aya mena ugi wa githomo ri maroraga niki turaria what is yes niki kiu kiri ho giakwa ingibunika ona handu hangituhenagio na no nyonaga no urimuri na gatiba gaitu ngura twathondekire no urimuri gatiba gakora igwe tukionekega twathondekire no urimo na nikabatie kurorwo ni ihinda ni kinyure karorwo ati ithuiri wira wituri turoraga atiriri ni atia ati nyokavi andu aitu meguteithika na andu aitu no nginya mateithike tukauga gutiri mundu uteithikaga ni mundu ucio na murume kana na mukana ciana ciake ona ndo maturaga na mathina gaitu gutiri mundu wakwa ni uguguteithia
mundu uria bati guguteithia utongoria-ini ti mundu wanyu, ti mundu waragia ruthiomi rwanyu, ti mundu waragia muciaritwo ndemwe. Mundu wa guteithia utongoria-ini ri ni mundu wa guthondeka mitaratara ya mwathanire yagirire uria ureka ri utuike ni ugukinyanira. Wahingura biacara ri ndwahinyiririo na magoti, ndwahinyiririo na maroo ma kwambiriria maingi. Atiriri muhindiri ni biacara turite biacara ihinda iraya aturagio ni ciringi no we wenda wagura thimu ciringi 20 ri umwendia igana ugagitura hau nayo uthinikaga uguo ndungiruta ona magoti nduguturihira wega. No korwo no gatiba gathukaga kauga atiriri turehe uthio wa bururi no urimu tu twekerirwo tutirabatara uthio wa bururi, turabatara bururi urathwo kuringana na gatiba. Ithuothe tuigananio ni gatiba na maundu maitu. Wathi thibitari ri uri woria we urenda guthondeka we muthamburu kana mu gikuyu ni ukoragwo ukihota kwiyaria rimwe urabatara ki mundu qualified githomo gitu kiagirire na maundu maria maguteithia muingiri ni manini niki ugima wa mwiri ithomo urimi andu mahune ino igwa mucemania kiuga ndo mahuna matiendaga mbeca mogaga ndiaro tothe haha waini agathia kare marigu urabatara maundu macio nimo mabata muno mega na nimo mangiteithia muingi na barabara watu akumira wiki atia umirtira tugaga kinyira bara njira gatagati ndukahutia ni ime kana okirio ni nyamu riu ungigera gatagati ni ukuguthwo ni ngari tondu ni twambararite. No nginyagia twitikire ithuĩ ta bururi tugarure mwiciririe witu. Ndanaigua bururi ta wa America tari mundu gwitwo Joe Biden athuritwo hakuhi miaka 42 tondu andu othe itura riao ni maruga atiriri hati bata wa guthi kurugama tondu twina mutongoria. No ithuĩ twathurana rucini nyoka biwe tutirakoire kura turacemania ni ngatho muno tukwamba kurora baria hitu tutanathiĩ ni ngwenda muthuri ndagika imwe tu no ne he muthuri auga ciugo cia bata atucore riria kaingira giti-ini mukamenya ararumbuia muka na ciana na thuria ciake wawerwo aingira no riria tukamenya kumeraga mbeca ni cito ithuĩ muingi ni tuheo tu ti favor wawerwo ratwika wokire ukioria wira totaru muthiri ti mundu akuragania gwa kathibitari akathibitari na mbere ciao ciaku horera muthuri wawe tugicoka twarina waweru handu Friday na ndagika imwe nigetha tuthome mohoro tucorere kabisha karia ateti matuonagia ithuĩ na kabisha karia tuonire Friday na njira nguhiri ateti makoragwo maithiranetie uteti wa riri kana muthako wa riri wa kuguthithania aya mitwe na aya tondu utaguthithania andu mitwe ri ni ukuonekana utingiaru waku andu ni mekuona kanya gaku gatiri ai na nyoksi ugu arauga ni agututwara kwa mweri kaundu kau no kahinge no riria aramuhurithania mitwe ri mukamba gwitana one term na two term na ki mutirimenya uria ndiroiga riu no ori ni moe matikoragwo me maundu-ini macio ni moe uyu no ki no muthako na nikio ronire riria maracakayaga marateithagia mutongoria wa ringi mbunge-ini ya bururi Kimani wa Icũng'wa gucakaya na baba warathikwo muthenya wa umuthi ri maratiganire na maundu macio mothe maria marehaga kiharo-ini kia muingi niguo muingi uhurane gutire mutongoria utathiete kwa Kimani wa Icũng'wa kumuteithiriria gucakaya gute kumakania no wa mwena uriku woteti neyo neyo bicere uteti ateti makoragwo me family no moka kuri ithuĩ magoka gutuhurithia nikio wonire Lee Njirũ akimera atiri they are cousins iranginya ndirakionire Man Gidi Gideon Moi akiuma marima-ini ni Gideon Moi nderiga kuonekana kuma rĩrĩa gĩthurano gĩatafanirio ni araumire marima-ini aroka gucakaya na Kimani wa Icũng'wa Wanjakoya ari kuu atongoria akuma mwena gathoni wa Mucomba ari kuu Osoro mari kuu atongoria akuma kona ciothe cia bururi ginya Jeremiah Kioni ari kuu na akiheo kanya ageithanie
igongona ririkite you know gukuona uria atugiritie muteti mwenzake na igongona ini riu ri kwanja PS wa health ri ni okire ona PS wa health ti muteti ucio ni no Jeremiah akionire ni muteti uyu ekiate arie tondu ateti ni family uguo ri ndukareke one term na two term wi mu Kenya ikoime kanya ga guthuthuria maundu maria urerirwo umuthi ni mundu uri urenda gugagutongoria rucio thaa ithatu itigetie ndagika 8 maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Cihanda thaa ithatũ tũkwambia na ndeto cia kĩhate. Mũruti ũmwe wa wĩra kũraga mũmwandĩki hamwe na mũtumia wake mwena wa Elbagon Moro. Rigathi na athiriti ake kwagithia kiene itanya rĩa kwarahũra kana kwahũrania Kiambu kuma gĩtarũ gĩa Kĩrĩma na andũ 16 kũragwo nĩ mũrimũ wa Ebola bũrũri-inĩ wa DR Congo. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. ndagika ici tutigarĩtie mũgwanja nĩ ngũyo ndagika igĩrĩ mũthikĩrĩria ngũririkania atĩ we mũciari we mũrũmbũiye nĩ Imperial College of Medical and Health Sciences mena September intake na marathomithia maũndũ megiĩ ũrigitani mũthikĩrĩria mena main campus, Thika campus, Nakuru campus, nĩ marĩ office ya Meru, nĩ marĩ Nairobi office. No reke ngũririkanie maũndũ marĩa tũngĩenda ũthiĩ ũrorerwo kũu moja kwa moja. Certificate in Information Technology, Diploma in Information Technology, Certificate in Health Records and Information Technology, Diploma in Health Records and Information Technology, Certificate in Food and Beverage Operations, Diploma in Food and Beverage Management, Certificate in Food Technology, Diploma in Food Technology, Certificate in Nutrition and Dietetics na diploma yayo, na ningine tukoragwo na certificate ya Biomedical Engineering na diploma yayo, Certificate in Science Laboratory Technology na diploma ya Science Laboratory Technology. Ici ciothe ũngĩciona woka gũkũ September intake gũkũ Thika na Nairobi na Nakuru campus. Tucerere mũthenya wa mũthĩ nĩ tondũ na wa career guidance na application nĩ irathi na mbere. Thika campus na bio nĩ 0719223223 kana 0111052600 na ningine kũrĩ ya Thika nĩ 0701470000 Nakuru campus 0719223223 na Meru marketing office ni 0704802221. The website ni yao ni www.icmhs.co.ke. Email ni admissions@icmhs.co.ke. Social media Imperial College of Medical and Health Sciences, Instagram Imperial_College_Thika, X ni Imperial College of Medical and Health Sciences. Nitwa kunyitoge ni goko Imperial College of Medical and Health Sciences. Tukirikia ndagika ici ithano cia tigara nĩ kĩũria kĩroranio ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa marathiĩ ũhoro wa nyũmba na andũ arĩa marathiĩ kũrĩa thingĩra-inĩ wa iregi. Kũroria atĩrĩrĩ, empowerment ĩno nĩ ya gũteithia gĩkundi kĩnini kana ya gũtũteithia ithuothe? Andũ arĩa maratara ngwiraga rĩu nĩ ndĩkinyĩte handũ wa gũtara president tondũ nĩ rika rĩakwa rĩrathana na no tũkũhera gwathanwo nĩ angĩ 50s and above nĩo marathana rĩu arĩa mĩaka 47 rĩ wao nĩ mũthiru matigathana gũkũ rĩu aya nĩ a mĩaka 50 na tucoke twehere njuge atĩ arĩa matarĩte president etane mĩcemanio kũrĩa rĩ thingira wa iregi rĩ gwĩciria mararoraga mbeca iria mahũthagĩra rĩrĩa president athiĩ na no ithuĩ mũmwĩri nĩ athiaga akuĩte mahelicopter maingĩ na andũ aingĩ maguta makanyua mbeca nyingĩ magathi makahingũra kĩoro tũramwĩra ũguo ithuĩ twĩ haha na Waĩrũ wa Nyambura na Nyongabi aratiga rĩu acokia haha thingira wa iregi na nĩ tũrerwo atĩrĩrĩ kwĩ mbeca iheanagwo na rĩu nĩũndũ wa technology rĩ aheo mbeca nĩ moka magatwĩra nĩ tũraheirwo na nĩ tũrĩkwĩra ta iraumire nyingĩ irakuo nĩ ng'ania nĩũndũ wa technology. Kabica kau rĩ president rĩ
ni no ndimwire President William Samuel Arap Ruto to niwe president wa bururi uyu na ni nderire ya Kenya gutiri ndu tungitungika ne twathuranire no cio githira ucio niwe president no ndimwire atiri micemanio yo ri irugame kaimana kwa ihinda riri no amicokie twakuhiriria githurano guo tondu no nginyeke campaign ta president to ne akibatara guthurwo no ino tha ici ri ni amieherie kaimana niki ni raibia marakara niki andu ni maraheo besha niki wauga he mutumia rainainia mwana sha ndiraruta wira nare ni maheo 10,000 mundu na sha irihagwo ngiri cigana kuringana na kanyamugokire tutari twataukwo getagwo mini test mini test yo nao matire mahota gututariria mature eteithagia nake tha ici ri ndina mwana wihoi arerirwo ndangika kigeranio kurathika technical ni tondu ndarihite fithi iria yagirwo kurihwo ni help riu andu acio mara githomo ri ni gitukanu shari ni ara kuruta wira na okiumia ri ndwaga ikundi cia andu 10,000 agituikana cia kubanga maundu na kumenya grassroots na thirikari riu arabatara ahuthire mitaratara iria miige na wanduku wa thirikari aheo horo wira wa hinda riri ni wa kuruta wira ti wa kubanga ungirwa structure ya thirikari ya Kenya ri president agenda kumenya uria Karaji kuhana ndarabatara gwitirwo andu a Karaji acha arabatara kuhura thimo oria iyo kijiji iko aje aheo perfect picture ya uduni itoi ndi wa itura riu no tondu Benjamin ni arora the moral aspect ya micemani reke gutaririe the political aspect na rona second 30 wa mbere ri ni ati mbeca ciothe arahuthira ri ciratuma onekane ta ahundukite kiraniro-ini giake gia gutigithia wanangi na uitangi thirikari-ini tondu era ni kuthinga marima mau no umuthiri milioni 300 hari o mucemanio uguo ni kuga atiriri riria ena micemanio iriri muthenya ni milioni 600 ni ciathie kiumia ri makiria ma bilioni 3 ri ni iranyua kagera barabara-ini yo no riri Jeff no nginya wiyuria atiriri micemanio yo ina uritu ni ramuteithia matura-ini ni na ngajani ni no ngure ndiramuteithia tondu wa riri andu aria maretwo moke thingira-ini wa iregi na njira nene ni andu mamwitikirite ringi na ni andu maraina rwimbo rwake ugo in political communication ni yitagwo riri message duplication ni witikirite undu ndoka gugucokera undu ucio ugo kiria ngireka ri huthira njira ya gukinyiria ndu tabarira cio thi wa na mbere ri kaundu kau no gakorwo gekegega gukira gwita andu aya na wakeri ri andu aya magitwo thingira-ini wa iregi ri ni ui he mundu uria urerwo ama mobilize na heo mbeca cia kumarehe riu amarehe ri kimenyano kiria kirahuthirwo andu magiuka matura magiuka State House ri kiratiga marakara maingi matura-ini kuri andu aria matanetwo moke magae gitweku gia thingira wa iregi na nikio urona kuria matura-ini micemanio eno ri ni rathukia gukira guthondeka kuria president arenda guthondekwo. Very good. Gaina wiki njega tugithikirira guguikara na mumukire ngeithi cia kava miano ni ndandona ndu ni atumia ageithia maito wa thank you very much. Nĩ thaa ithatu cia rũcinĩ na nĩ kahinda rĩu kega ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya. Nĩ mũhĩa wa Maina tũke tũrĩkĩrĩrie ithaa rĩa kuma thaa ithatũ nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Karibu sana na tũgĩcokie ngatho kwĩ Wangari oro ũndũ ũmwe na mũndũ wa Nyambura. Thaa ithatũ rũcinĩ kahĩtũkie ndagĩka ĩmwe. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine.
Kĩeha kĩnene thutha wa mũruti ũmwe wa wĩra kũraga mũmwandĩki hamwe na mũtumia wake kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Mĩcinda mwena wa Warubaga Moro na Ikuru. Rigathi na thiriti yake mũng'ethanĩro-inĩ kwagithia kĩene itanya rĩa kwahũrania Kiambu kuma gĩtaro-inĩ gĩa Kĩrĩma na andũ 16 marĩ kũragwo nĩ mũrimũ ũgwati wa Ebola ũrĩa ũrurumũkĩte rĩngĩ bũrũri-inĩ wa DR Congo. Hata Kiambu itoke kwa mlima Kenya, inawezekana. Mulima hapana mipaka, mulima ni sisi. Sisi kama Kenya hatuna mafuta, tunanunua kwa watu wengine. Wale wenye kutuuzia ndio wanatuuzia na bei ile wanajua. Ile itakuwa the joke of the year. Matige kuthaka na intelligence ya mwana Kenya. Mabuguta matu kogwa magwaga na kingotore na matu ko basare ciringi 10. Onjere one bururio bana atia. Macokio momo mbeca maretanira kura ikuwa kwena ngunia. Thirikari wa mbere nĩ ibatie kũmenya rũhonge rwa nduthi nĩ rũhonge rũraingĩria billions cia mbeca na koguo rũhonge rũraingĩrĩria thirikari na magoti na andũ ciothe thirikari nĩ ibatie gũkorwo ĩkĩmenyera rũhonge rũu. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ithatũ nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM. Mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na njĩra ndaya njĩtagwo Mũhĩa wa Maina na tũrambĩrĩria na ũhoro wa kĩeha. Kũrokire ihoru na maithori itũũra-inĩ rĩa Mĩcinda kũrĩa mwena wa Warubaga gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Moro na Ikuru thutha wa kĩmwana kĩmwe kũraga mũmwandĩki hamwe na mũtumia wake. Ndũmĩrĩri ya borithi ĩroiga mwanake ũcio arandĩkĩtwo wĩra wa mũgũnda gwa bamĩrĩ ĩyo kũrĩa aroragire mũthuri mwene mũciĩ na mũtumia wake. Aikari moigĩte njũragano ĩyo ĩkũrĩkanire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ kũrĩa mĩĩrĩ ya endwa acio ĩkorirwo ĩikĩtio irima-inĩ rĩa maĩ. Nginyagia rĩu aikari nĩ marĩkĩtie kũruta mĩĩrĩ ĩyo yerĩ kuma maĩ-inĩ na yetereirio gũthamĩrio mocarĩ-inĩ. Ndĩ mĩhang'o ya maabitha mbũtũ ya ũtuĩria DCI gwĩkinya itũũra-inĩ rĩu nĩ hotometio nĩ mbura nene ĩrĩa ĩraire kiura na gũcũngĩrĩra ngari cia maabitha acio gũkwama. Mwĩkũĩrwo wa njũragano ĩyo nĩ arĩkĩtie gũikio ngono nĩ borithi arĩa marathiĩ na mbere kũmũhũnga mahũri. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna ũrĩa werekeire itũũra-inĩ rĩu rĩa Mĩcinda kũrĩa Warubaga kũrĩa mũthuri na mũtumia wake maroragirwo nĩ kĩmwana kĩrĩa marandĩkĩte wĩra wa kũmarĩmĩra mũgũnda. Tũgĩtigana na ũhoro ũcio nĩ atĩ na wanyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui wa mũingĩ nĩ marekĩrĩra nganja ikĩro iria rũhonge rwa kũramata hinya wa kũhũthĩka EPRA rũrahũthĩrire kũgũithia thogora wa maguta na mang'otore manini mũno harĩ mathogora marĩa mambĩrĩirie gũkinyanĩrio thaa thita cia ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Betũrũ, dithũrũ na maguta tawa makĩgũithio na thĩ wa ciringi 1 na nĩ ikinya mũingĩ matũũra-inĩ ũroiga nĩ rĩa kinyũrũri harĩ ciĩranĩro iria thirikari ya mũgathe William Ruto ĩkoretwo ĩkĩheana cia kũhũthia ngarama ya mũtũrĩre kuona wonjoria wa bũrũri wĩhokagia maguta na gĩkĩro kĩnene. Johnson Mũrĩithi nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Mabuguta matuo kũgwa magwaga na kĩng'otore na matuo kũbaca nĩ ciringi 10. Andũ nĩ meka atĩa? Onjere one bũrũri ũbana atĩa? Macokio momo mbeca maretanĩra kũra ikuwa kwena ngunia o arĩa mathi makabewa na ngunia. Nĩ Kenya bũrũri-inĩ thutha wa gũkorwo mũthenya wa ira maguta marakorirwo makĩgwa na mang'otore ũndũ ũronekana gũkorwo ũkĩmarakaria na njĩra nene. Kũu nĩ gũthaka tu gũtirĩ ũndũ mareka. Mwaka wa gatatũ na nĩguo atwĩrĩte rĩu icio nĩ imwe cia ciĩranĩro iria tũrauga atĩrĩrĩ nĩ cia maheni itagakinyanĩra. Ũbatia gũithia kuma ciringi 12 atũkuongerera ũkagĩra na mbeca nyingĩ-rĩ atũkũgũithia agatũgũithĩria na kanyamũ kanini. Mangĩkĩgũithia na mang'otore nĩkĩ na maguta makara ciringi 80 magĩkinya gũkũ icio ingĩ cithiaga kĩrĩa kĩo wĩra-inĩ wake ground ti kwega. Akenya nĩ mugĩte ici nĩ imwe cia ciĩranĩro makorirwo makĩrĩrwo mĩaka 3 mĩthiru na nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ itirĩ ciakorwo ikĩvinga. Gũkĩririkanagwo atĩ mũtongoria wa bũrũri arĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ akoretwo agĩũkĩrĩra thirikari ya Uhuru Muigai Kenyatta akiuga nĩ akoretwo ĩkĩongerera maguta na njĩra nene. Na hiyo mafuta inapitia Kenya ikienda Uganda. Jameni, unaweza kutueleza vipi ati bei ya mafuta hapa Kenya mahali ni karibu na mahali mafuta inatoka iko bei juu kuliko Uganda na Uganda inachukua mafuta kutoka hapa kwetu? That is
the explanation that Kenyans want to know. Akenya nĩ mugĩte maguta matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩgwa na mang'otore tondũ makoragwo makĩbaica na maciringi. Mangĩagũthia ciringi kĩbaũ twĩtĩkie nĩ mararuta wĩra no rĩu gũtĩku mĩaka 3 rĩu kwanza rĩu mĩaka ĩno ĩngĩ ĩrĩ mĩtiganu nĩ tuona ta ĩgũkorwo ta mĩaka 10 ĩrĩ nyaga ona thutha tweterere president yatwĩte tũgĩre ona thutha ngiri 10 cia maguta. Ĩrĩa ĩtagwo the joke of the year matige gũthaka na intelligence ya mwana Kenya. Akorwo nĩ kũgũithia maguta magũithie maguta ũndũ megũkorwo effective mũndũ wothe afirwo atĩ nĩ agũithĩrio maguta tondũ maguta nĩmo makoragwo makuĩte kĩndũ gĩgwĩtwo economy ya mwananchi nya wa kawaida wa gũkũ thĩ. Ũtikũgũithia rĩu nĩ itherũ ikũrũke makinya 130 kana 120 ũrĩa igĩte nĩ megũikũrũka maikũrũke ciĩranĩro ciothe iria atwĩrĩire atũhingĩrie tondũ tũtirĩ twaciona kuma ingĩrire hau yarĩ serious tondũ kũu nĩ ta gũthaka na ũguo tũrahinyĩrĩrĩka gũtirĩ atĩ kĩndũ aratuongerera ũguo nĩ ũru bandũ aba agwĩtie na ciringi 20 twĩtĩkie nĩ araruta wĩra rĩrĩa andũ matendawa na mangĩ marakua nĩ ng'aragu. No kĩũria kĩnene kũrĩ Kenya hihi maguta nĩ magakinya ciringi 100 kũrĩ lita tũrĩa makorirwo makĩrĩrwo vĩndĩ ya campaign mbere ya mĩaka ĩno 5 ĩthirĩte. Ĩte wona ingĩra magakinya 100 na matirĩ makinya naona alikuwa marambatĩra makĩria. Sisi kama Kenya hatuna mafuta, tunanunua kwa watu wengine. Wale wenye kutuuzia ndio wanatuuzia na bei ile wanajua. Ngiriboteri Noro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũreithi. Nĩ ngatho Johnson na tuthie riu kũgũkũ Nairobi kũrĩa igongona rĩa kĩririkano kĩa wakiri Chalo Mbobu ũrĩa woragirwo na njĩra ũnyamũ rĩrathaganio ũmũthĩ gũkũ mũciĩ mũnene andũ a nyũmba na arata a wakiri ũcio me kũmũririkana kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral oro rĩrĩ igongona rĩa mathiko make rĩrarĩirio gũgatabanio mũthenya wa oke kwao kũrĩa mwena wa Ikamba-inĩ. Wakiri Chalo oragirwo thutha kũhũrwo rithathi 8 arĩ ngari-inĩ yake akĩinũka barabara-inĩ ya Magadi akĩerekera gwake mũciĩ itũũra-inĩ rĩa riri rĩa Karen kũrĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa kerĩ kiumia gĩthiru. Arĩa mamũragire macokire gwĩthara na nduthi na harĩa kwĩrwo atatũ harĩa borithi marakoretwo maikia ngono nĩ mararĩkirie kũrekererio nĩ ũndũ wa kwagĩrwo cuke. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Murkomen Kipchumba haroiga honge cia ũtuĩria iramaĩrĩria harĩ cira ũcio kuona harĩa njũragano ĩno yatabanĩirio gũtiarĩ na kamera cia CCTV na torĩa rĩu Wainaina wa Kamũkwa aratarĩria mawakiri kũhetũkĩra kũrĩ kĩama kĩao kĩa LSK nĩ mathiĩte na mbere gwĩtia kĩhoto kĩa Matthew Chalo Mbobu. Killing of an advocate is not the solution and we'll condemn it in the strongest terms, and we are asking the Inspector General of Police to ensure that thorough investigations are done, that the perpetrators are brought to book. Thutha wa kũragwo kwa wakili Chalo Mbobu, mboto cia maabitha a ũthuthuria DCI itirĩ irahota kũguũria nĩkĩ gĩacũngĩrĩire kũragwo gwake. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen akiuga kĩhĩnga kĩnene nĩ wagi wa kamera cia CCTV harĩa wakili ũcio oragĩirwo. It's not easy because it was in an area that, unlike the one for Ng'ondowere, which was a bit very fast, it was because the area where the issue happened was around a place where there were no, CCTV cameras. Kũringana na Murkomen, mboto cia maabitha a ũthuthuria no igũthiĩ na mbere na kwenjerera nginyagia o maumbuke na arĩa magũkuruhanio na gĩko kĩu kwerwo ikinya rĩa kĩwatho. Because he's a lawyer, of course, the first thing that comes to mind is to think through whether someone was exerting some revenge or attack by virtue of his professional duties, and of course you look at other motives. So the DCI has interviewed a number of people who are close to him in his workplace, family, and then reviewing various information. Ede ona kũrĩ ũguo ekĩirwo atatũ George Wainaina, Eric Muhia na Paul Bogwa na arĩa marakuruhanagio na njũragano ya wakiri Mbobu nĩ marĩkĩtie kũrekererio thutha wa thuthuria wa borithi kwaga wĩira wa kũmohithania na gĩko gĩkĩ. This is something that they must come to the bottom of and ensure that the death of Chalo Mbobu is accounted for and justice is served. Na rĩu igongona rĩa kũririkana wakiri Mbobu rĩrĩgĩrĩirwo gũtabanio ũmũthĩ kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral na mathiko magetanywo kũhanĩka wa gatatũ mũciĩ-inĩ gwake itũũra-inĩ rĩa Mwala kaunti-inĩ ya Machakos. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa Ũtugi Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Tuthie ũteti-inĩ na atongoria a mũng'ethanĩro nĩ manyũrũrĩtie kĩrĩa maroiga nĩ njama ya thirikari ya kwahũrania kaunti ya Kiambu
kuma gicigo-ini gia Kirima-ini magitongorio ni Rigathi wa Gachagua. Mutongoria wa kiama kia DCP maigite Kiambu ikoretwo na iguthio na mbere gukorwo iri gicunji gia bata hari gicigo gia Gikuyu-ini. Maheanite uhoro uyu riri Gachagua arikitie kwanirira ati ni arikite kiharo-ini arongoreirie gukaneheria mugathe William Ruto kuma wathani-ini hari ithurano iria irariirio tariki 10 mweri wa kanana mwaka wa 2027. Jathani Kamau ni aratutamburukiria uhoro uyu. Githurai mpo? Tumwambie ukweli. Rigiji the 6th president. Ni atongoria mũng'ethanĩro marĩ mwena wa Githurai 45. Na rĩu Gachagua ũrĩa wahagũrirwo mwaka mũhĩtũku ta mũnini wa president augĩte na hinya wa ũkarũnda mũgathe Ruto hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. I accepted the request of the people of Kenya to run for the presidency in 2027 and I came yesterday home to ask for your blessings. Mumenibariki. Mieri yake nĩnyitĩtwo mbaru nĩ senator wa kaunti ya Murang'a Joe Nyoto na John Methu wa Nyandarua makĩũria Gachagua gũtambũrũkia mathagu make ma kĩũteti nginya icigo-inĩ ingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Mnajua Kasongo kumtoa kitini, Githurai tunahitaji mtu ambaye ni heavy duty jack. Si mnajua ile jack ya kuinua gari? Tunataka ile heavy duty ya kuinua lori. Hiyo heavy duty jack ni nani? Wangapi watapigia Rigiji kura awe rais wa Kenya? Mheshimiwa Rigathi Gachagua, wewe tunakuomba, wewe enda Kenya mzima. Hapa Mount Kenya, sisi ambao tutalinda, hapa tutaangalia. Mũmbunge wa Embakasi ya Rũgongo James Gakuya nake nĩorĩtie mbeũ njĩthĩ thirikari ya Gen Z kwĩyandĩkithia tarĩki ya kura nĩguo mĩgambo yao ĩrebe-inĩ ĩkaiguĩkana. Wale ambao hatujarejesta kura, tujue kura inaanza mwezi huu tarehe 29. Kwa hivyo young generation, Gen Z, tuende kwa vituo ya kuchukua kura. Ona ukirora uguo mũmbunge wa Roysambu Kamande Mwafrika na mũrunae wa Kĩgumo Joseph Munyoro nĩmarutĩte mahĩtia mĩcemanio ya ikundi iria mũgathe Ruto aratabania na mũingĩ thingira-inĩ wa iregi makiuga nĩ ya kũhaka mũingĩ. Sisi tunajua kujijengea nyumba. Ile pesa anajenga nyumba nayo apeleka kama hospitali inunue dawa. Atongoria ningĩ nĩmacokete makaregana na rĩendekithia rĩa kwahũrania kaunti ya Kiambu kuma Kĩrĩma-inĩ. Kwa mulima hatutoki kwa mulima, si ndio? Sababu hata tukiomba huwa tunaangalia mulima. Juzi ameita watu ya Kiambu, ameapatia kila mtu ngiri 10 hata Kiambu itoke kwa mulima Kenya. Inawezekana? Mulima hapana mipaka, mulima ni sisi. Baadaye akaita watu ya Meru, akawapatia kila mtu 10,000. Juzi ameita watu kutoka Murang'a, kila mtu shilingi 10,000. Jana ameita walimu 10,000, kila mtu shilingi 10,000. Anawahonga, wamekula pesa, wakigia kwa mabasi wanasema one term. Gerifotera Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, Njĩtagwo Jathan Kamau. Inoro Rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Thirikari nĩ thingatĩtwo ĩtabarĩre mawatho marũmu ma kũgacĩrithia ũkui wa boda rũhonge rũrĩa rũkoragwo rwandĩkĩte wĩra andũ maracũnĩria gũkinya mirioni 2.5 kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ arĩa mathũkũmaga kũhetũkĩra rũhonge rũu moigĩte kuona nĩ rũrehagĩra thirikari makĩria ma ciringi bilioni 600 o mwaka rwagĩrĩirwo kuoywo na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire ihinda-inĩ rĩu. Nacio honge cia ũgitĩri kũu gĩcũa-inĩ ikĩanĩrĩra mũkana kũrĩ ikundi cia twarithia nduthi arĩa makoretwo magĩkuruhania na wĩkinaĩ torĩa tũramenyithio nĩ Francis Madi. Kama gari itachomwa area yako na nyinyi ndio watu wenye wanasimamia area, kutakuwa na crackdown ya kushika each and everyone mwenye ako hapo, ndio mtutolee nani wamechoma hiyo gari, na kama wewe utapatikana ulichoma gari ya wenyewe utaenda jela, familia yako ikilipa ile gari. Nĩ mamwe ma makinya marĩa thirikari ĩtanyĩte kuoya thutha wa ciĩko cia wĩkinaĩ kũingĩha igĩkuruhania akui thĩinĩ wa rũhonge rwa nduthi gũkũ bũrũri-inĩ. Ciĩko cia ica ikuhĩ cirĩ gũcina ngari ciene. Bodaboda moja huyu ndiye amegongwa. Why are we coming in solidarity? Do you want all to face law in solidarity? Law is an individual. Tũraranĩria na amwe a aikari igũrũ rĩgiĩ itemi rĩrĩa thirikari ĩbatiĩ kũnyita nĩguo gũkũria rũhonge rũrũ rwa bodaboda. Amwe ao makiuga he bata kũhũra njeki rũhonge rũrũ. Ũyũ arĩ Faith Katana kuma Likoni. Kiupande wangu naona kuwa kuna haja ya serikali kuweka mikakati ya kuendelezea sekta bodaboda, kwa sababu mikakati hiyo itaweza kupunguza ajali barabarani ambayo sana sana huwa zinashuhudiwa na ama zinafanyika katika sekta bodaboda, na pia itawasaidia wana bodaboda kuepuka wizi wa bodaboda wanapokuwa kazini ama wanapopatana na wahuni.
barabarani. Nyingine itasaidia wahudumu wa bodaboda kujua haki zao na pia kujua sheria za barabarani. Aginao makiuga he bata ugiteri kugacirithia ruhonge-ini ruru rwa bodaboda. Aginao makiuga ruhonge rwa nduthi ni rumwe rwa iria irehaga igoti nene guku bururi-ini. Thirikari wa mbere ni ibatie kumenya ruhonge rwa nduthi ni ruhonge rukoretwo ri ruhonge rurarehe mbeca nyingi o muthenya ni ruhonge ruraingĩria billions cia mbeca, na koguo ruhonge ruraingĩria thirikari na magoti na andu ciothe. Thirikari ni ibatie gukorwo ikimenyera ruhonge rũu tondu bodaboda muthi ni ciacenjirie mũbũrũri witũ wa Kenya, ona thirikari ikiona ruhonge ni ruigiragia mbeca. Marathi na mbere na kuga he bata thirikari oho ithomithie anyiti itemi ruhonge-ini rwa nduthi iguru rigie maundu megie uigithia. Undu ucio ungi ni andu a bodaboda yenyewe thirikari mateithĩrĩrie sacco ici magũkĩingĩra ni undu magĩkorwo na savings ciao kuo na igacoka kumarehera income nigetha makĩhota kwĩyaka kĩmũtũrĩre, tondu ruhonge rwa bodaboda igua ni rũraingĩria mbeca. Andu aya tondu aingĩ ni anake anini ni marabatara maundu ta macio ma sacco nigetha makahota gũgĩsave mbeca ciao tondu aingĩ ni andu anini. Andu-ini ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha niĩ njĩtagwo Francis Mandi. Ja bururi riu na mihang'o ya kuheana njanjo kuri maabitha a ugima wa mwiri aria makoretwo muhari-ini wa mbere kurigita rwa murimo wa Ebola iraingira nduka ya keri umuthi bururi-ini wa DR Congo. Ngwataniro ugima wa mwiri thiini wa WHO ni iratabarira uheani wa njanjo icio thutha wa murimo ucio gututhuka gitaro-ini gia Kasai. Mututhuko ucio uranirirwo mweri-ini wa kenda na niguo wa mbere kwandikithio hari ihinda ria miaka 3 mithiru. Ruhonge rwa ugima wa mwiri bururi-ini ucio wa DR Congo rugite nginyagia riu andu 20 nio manyitikanite na Ebola na 16 gatagati-ini kao makorwo ni mio yao. Dagitari Tedros Adhanom Ghebreyesus niwe murugamiriri munene wa WHO. WHO already has staff on the ground in Kasai with more on the way. We're joining rapid response teams to trace contacts and find cases. We're collecting and testing samples, and we're providing technical expertise in surveillance, infection prevention and control, treatment, risk communication, and more. WHO has also delivered personal protective equipment, laboratory equipment, medical supplies, and a mobile lab. We had previously prepositioned 2,000 doses of Ebola vaccine in Kinshasa, which we're releasing to vaccinate contacts and health workers. This is the 16th outbreak of Ebola in the DRC, and the government has rich experience from those previous outbreaks. Inoro Roshine, niundu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ciarithagia mĩhang'a okũhuero-inĩ ũkamĩra tũrarua ona kũrĩ ũgwati cingĩagĩria rũciaro no gacitheremia gacitwa ndũru nene o ikĩrĩtagwo nĩ ithaingĩ ona ciaria ciĩhũgĩte ndũrĩ barĩka ihuke tũgũcerera orogoko ona kũrĩ ũgwati na tũrerere orogoko kwĩ nyamũ ndĩani ithaburia kuongerera we nĩ ũrĩ wĩ wega tũkũingĩhĩra gũkũ tũthembere gũkũ tũrũgamĩrio riũa twambe twĩrutanĩre. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Twateanagia na hinya rĩrĩa kũrĩ nduma tũkũreketa kwĩ nduma nĩ ũrĩa wĩikarĩte tũgũcangararĩra kuo nduma-inĩ ndumanu tondu ithuĩ tũrĩ njata tũrenagia kwĩ nduma rĩrĩa gwathũka mũno riri witũ ũkaingĩha tũgũcerera orogoko ona kũrĩ ũgwati na tũrerere orogoko kwĩ nyamũ
DJ Mark George Msape. Nani mwingine wewe? Ikaritoa tigirwo ni muhonokia ikarihi mwathani ukagwa ikarihire kegwa mukire rituteithagie ithuiage ngithukuthi ikarihi mwathani ukagwa ikarihire kegwa mukire. Inoro's finest DJ Mark George Msapiri. Nĩ ngatho tũmwĩtaga DJ Mark George Mũsapĩrĩ nĩ mũtukanio wa nyĩmbo mwaki umenyaga nĩ wakũrire wainũka gĩcagi wacemania na mũndũ mwathomaga nake agakwĩra rĩu ona mauma graduation ya ciana ciake na wewe ndũrĩkinya ora graduate we mwende ona ciaku ndũĩ nĩ hĩndĩ ciĩ kũrĩa ĩtagwo atĩa play group pipi yanu ya play group kengũre ũkarigwo rĩu rĩ ũgũthiri kũrani ndamenyire ndĩ mũkũrũ nyinũkĩte gĩcagi mathiko ma mũjeshi wahurũkĩte na hau ngĩona imũrĩtu twathomaga nake na twĩkire elder wa kanitha wa church kimenya riu ni tuthire kimenya riu ni sasa bibi sasa urauga ati umenyaga ni wakurire wathi wakora mundu mwari kirathi kimwe ni we sabuciko mutumia ora murata waku ria njuje tagwo wakahiga hetagwo warire etagwo Sara Kaigai Kaigai wakaiga kura no chipo wa baide ona ramenya ni njira ihororete ni chipo ndike chipo waku Gagosoragia gisipo tira gagosoragia na kana mokara ko wikirite haha kamutika haha guo ukanjira kus kus ndũngĩkĩnja takuria no njĩtire kus ũrĩa wanjĩtaga twĩ kwa Inoro tondũ twakibira rĩu macira marĩa ndĩrehagĩrwo nĩ mandĩkano ma mũndũ mbũri nĩrĩire mũgũnda gwakwa alafu rehe mũtumia wa my brother rĩ nĩ anumire mũndũ ũrĩa ũrĩonaga cibũ ti mũndũ wa gũthakwo nake cibũ rĩu ndĩ cibũ nyoka bi cibũ nĩ mũndũ ndĩ wa kũrĩa gwitũ ndũgũkĩheo ka ofici harĩa ya mũgũtha nĩgetha ũkandiraga na andũ acio ona matirĩ mahingũraga kakarakirwo kerũ rĩu wewe ndiraga na macira maku harĩa Spamall kwamba toguo nginya ũgathiĩ ũguo othe we nginya ũgakinya rĩrĩ barabara ĩrĩa yumĩrĩte Gĩthũngũri rĩu andũ othe nĩwe marĩ ũkaga kuona hau atĩrĩrĩ ngũrie nona rĩu by the way wĩkĩrĩte ngũbia nawe tondũ ndũngĩkĩra mũbuto rĩu we ũgekĩra mũthuru mũnene biũ kĩrinda kĩraihu ni na gakobia haha acha Sara nĩ ekĩra nĩ tũkuhĩ acha rĩu thirikari ĩrĩa tũgũkorwo nayo ndĩretĩkagĩria maũndũ macio nĩ ta gaka acha no ndũria atĩrĩrĩ rĩu ta rĩu niĩ nĩ cibũ rĩu we nĩ warehwo cira ũngĩtũthumbũra mũno reke ngwĩre we reke ngwĩre we gĩthire mũthuria he mũtumia ũraruga cang'a nĩguo haya he mũthuri ũhũrĩte mũtumia mau mothe me igũrũ rĩakwa Cirũrĩ nĩ athongetie mũhaka nĩguo na nĩ ũrandiri nao na nĩ ndĩrandiri nao alafu rĩ kasini yakwa karehwo kasini rĩu my kasini mbũri ya itũra nĩ rekũĩrwo nĩ ũrĩte na gwake kũranunga nyama yakwa no ũndũ ũrĩa mũru rĩ nĩ mũthuri gũkorera mũtumia wake ũcio nĩguo Cirũrĩ ũngĩkorwo wĩ mũru mũno niĩ rĩu ndeherwo ingĩamba njũrie mũthuri ũrarĩ kũ we ũngĩonja ũngĩrũgamaga na atumia mũno ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtua cira gũbĩva athuri ona mũthuri atarĩ na mahĩtia no kũria mũthuri atĩrĩrĩ mũthuri tata ũkarĩ we nĩwe wakwa ndingĩũka niĩ kaba niĩ ndingĩũka kũrĩ we mbae cira waku niĩ ndingĩũka aca ũkaĩ ata present cira ũmwe ndikwenda kuci atiga kĩrĩa nĩkĩ ũrĩa athuhukĩria kĩroto yani ndũnyendagĩra wega na ingĩka sambo ikĩrĩria nĩgetha rĩu qualify rĩ no nginya ũgĩka probono na andũ acio nĩ tũtakĩhĩtanĩtie na mũtumia wakwa bona atĩrĩrĩ ũke ta ithuĩ ndauga ndũtũrire thieta rĩu we wact wĩna scenario ũtirĩ na ngũbia nĩ ingĩaka ngũrutĩre ngũbia rĩu nĩ niĩ cibũ kana nĩ ũhũrĩtwo nĩ mama alafu rĩ wĩ mũrũme ndingĩũka cibũ rora ndingĩũka we ũkokorie taranda ngũrĩria taranda yani ndũnyendagĩra wega kĩheo gĩkĩ ndũĩ no ũkorwo nĩ kĩgatũma tũomoke kĩheo gĩkĩ Ngai waheire kĩheo gĩkĩ no nĩ ingĩona ũretwo gwa cibũ niĩ ndingĩnyitĩka nĩ gũkena gĩkũĩ ngĩũĩ ndagĩrwo maũndũ marĩa moru reke tũthiĩ kwa Africa Champion of Trees tondũ wĩ mũraihu rĩ ingĩkuonera ndirica-inĩ igũrũ taingĩrĩte thĩinĩ menya atĩrĩrĩ kamũtwe kau nĩ ndĩkoĩ ndĩna mũcibi mũndũku na kĩratũ kĩinamu Ngai mwathani korwaga gũtuĩka ũguo ndikarakore njoka bia njirithie ndĩ cibũ wĩra cibũ tondũ rĩu ndakĩrĩka ndarĩ mũmemerekia kwa Inoro
Andũ aya ngũkĩaria me haha mũnene matikĩambe merwo maumeja. Wewe hii ni ofisi ya umma, kila mtu ana haki. Sifuni ndo gũkĩndehera obuthi ndirathiĩ. No ikare o kũu thĩinĩ. By the no. Ni no ngũnyitithie. By the no nginya. Afjoke kũu thĩinĩ tũrĩa story. Kuna siku nimezikwa na sipo pale Kiambaa mimi nitakupigia stori. Ingĩkũnyita twĩre andũ mathiĩ twambe tũririkane ũnini witũ. Okay, wewe mũndũ wa gũthekerera mũndũ we hatirĩ wĩra. Muthikĩrĩria reke twambe tũthiĩ kwa Africa Champion of Trees etagwo ACT Awards. Ĩno nĩyo ya mbere gũkũ Kenya ya gũkorwo tũgĩkũngũĩra andũ arĩa makoretwo makĩhanda mĩtĩ na makĩrora marĩa matũrigicĩirie oro na kũmenyerera rĩera ritũ. Tũraria horo wĩgiĩ ngwatanĩro ya Kenya Forest Service na Blue Focus Africa. Muthikĩrĩria tũrenda gũkũngũĩra andũ kĩũmbe, ngwatanĩro, communities ona ikundi ngũrani ona makambuni arĩa makoretwo manyitĩte itemi rĩa gũcenjia mwĩkĩre wa maũndũ gwakinya nĩ mĩtitũ marĩa matũrigicĩirie ona ũhandi wa mĩtĩ. Tũrendwo tũgĩkinya 2032 tũkorwo tũkinyĩtie mĩtĩ kana mĩtitũ gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ 100 kũringana na maumĩrĩra marĩa marĩkĩtie kũrekererio. Marauga twĩ gĩcunjĩ gĩa 12.12. ACT Awards nĩrenda gũkorwo ĩgĩtambũra na ĩgĩkĩongerera andũ arĩa mararuta wĩra ũcio hinya oro na to ũguo tu gwetherera andũ arĩa mangĩhota gũkorwo magĩtũkinyia harĩa tũrabatara gũkorwo tũgĩkinya. Mũndũ wothe ũrahanda mĩtĩ muthikĩrĩria agacokereria mĩtitũ akarora marĩa matũrigicĩirie kana nĩ mũndũ kĩũmbe, ikundi, grupu, mathukuru na indo ingĩ ta icio muthikĩrĩria nĩ magakorwo makĩheo kĩheo. To ũguo tu nĩ kuma tarĩki 1 September nginya tarĩki 30 September. Ngerenwa cigakorwo kuo tarĩki 24 nĩguo ikaheanwo na nĩ tũrabatara andũ mangĩtũnyitĩrĩra kana andũ megwĩtwo sponsors. To ũguo tu muthikĩrĩria nĩtũrenda gũkorwo tũkinominate andũ arĩa makoretwo mahandĩte mĩtĩ mĩingĩ na nĩkĩo tũkwenda ũthiĩ moja kwa moja. No wende kũmenya ũrĩa kũingĩra kuo, oya thimũ yaku muthikĩrĩria, thiĩ harĩa thiĩ kũrĩa kwa email no wamandĩkĩre kana wambe ũthiĩ kũrĩa kwa website www.actawards.org www.actawards.org. Rĩu ningĩ ũngĩenda gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ ta sponsor nĩ info@actawards.org. Nĩ ngũtũtwara kũrĩa kwa deforestation nĩgetha tũmenye ũrĩa andũ megũkorwo magĩikara wega. Ithuĩ tũraugire tondũ ithuĩ ũhoro wa ũhandi wa kahũa gakoretwo karĩ ũtonga na ũteithio wa Mũkenya mũrĩmi wa kahũa. Rĩu European Union Deforestation Regulation nĩ kũrĩ watho warutirwo mwaka wa 2020 wa gũtigĩrĩra atĩ ithuĩ tũtigũtema mĩtĩ tũhande kahũa kana thĩinĩ wa mĩgũnda itũ ya kahũa twambia kũmĩananga tũgĩtinangagia tũgĩthũkangagia. Nĩ wega twere Mũkenya atĩ ciringi bilioni 90 o mwaka ciumaga gĩcunjĩ-inĩ kĩa kahũa gaitũ, gĩcunjĩ kĩa 55 kĩrĩa tũtwaraga thoko-inĩ ya European market. Nĩ wega kũmenya atĩ nĩkuo tũtwaraga kahũa gaitũ karĩa kaingĩ mũno na nĩkĩo nĩ wega tũgũkagitĩra na njĩra ĩrĩkũ? Tũgũkagitĩra na gũtigĩrĩra atĩ nĩ twahingia watho ũyũ, twĩtĩkĩrie andũ moke meke geomapping, tũtikarute kahũa kaingĩ gatuĩke atĩ gatiramenyeka kaumire kũ kana hihi aca. Tũrenda kũmenya twĩna kahũa kaigana atĩa, mĩgũnda itũ ya kahũa ĩigana atĩa, no ũrenda gũtema mĩtitũ hande kahũa nĩ tondũ wa kũrigĩrĩria kana kũrora marĩa matũrigicĩirie. Thirikari ya Kenya ũnyitanĩire na European Union Deforestation Regulation nĩ maratigĩrĩra atĩ ithuĩ manyitanĩire na Agriculture and Food Authority maũndũ maitũ nĩ mekwagĩra. European Union ũhoro wa deforestation nĩ tũrenda gũtiga nĩ twanina tũtigathũkie marĩa marigicĩirie. Bas muthikĩrĩria reke nyambe njoke kũrĩa kwa ACT one more time nĩgetha nyitanĩre na mũndũ ũgwĩtwo Moses Ngigĩ. Turauga unyitanĩra na ithuĩ ACT Awards ta kambuni ta foundation ta mũndũ kĩũmbe gũkorwo ũgĩtũ sponsor thĩinĩ wa event ĩrĩa tũgakorwo twĩnayo ya gũkũngũĩra andũ arĩa makoretwo macenjetie mwĩkĩre wa maũndũ gwakinya nĩ ũhandi wa mĩtitũ kana wakinya nĩ ũhandi wa mĩtĩ ũndũ ũmwe na kũmenyerera mĩtitũ. Tuma email yaku kuri info@actawards.org ũngĩenda sponsorship package kuma gold, silver, bronze na to ũguo tũrĩ ningĩ ũngĩenda kunominate Nyokabi kana Wanjirũ kana Kuria kana ũrĩa ũngĩ ũgũthiĩ kwa www.actawards.org. no hote gũkorwo ũkĩingĩra kana no hote gũkorwo ũgĩcaria mũndũ thĩinĩ wa more than one category. Gũkũ kwa ACT Awards tũrenda gũkorwo tũgĩtambũra andũ arĩa makoretwo makĩhanda mĩtĩ na makimenyerera maria matũrigicĩirie. Nĩ thaa 3 na ndagĩka 32.
nĩ Tuva wa mathako. Safi, karibu tuhanyuke iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Ngige, faida tupu. Kĩrabu gĩa KCB kĩa mũthako wa gonyaka na rugby nĩo ahotani a ligi ya gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩ athaki 7 o mwena. KCB mahotanĩte ligi ĩno thutha wa kũhatĩrĩria ang'etheri ao a Kabras na pointi 12-5 thĩinĩ wa faino ĩrĩa ĩrathakĩirwo mũciĩ-inĩ wa Kisumu. Ũyũ arĩ kocha wa KCB Andrew Amonde. I think it's just the belief, dedication of the players, hard work, sacrifice. KCB Bank has given us a platform to do well, and we are very grateful for our sponsors. They have lifted us. They have given us a platform to be able to celebrate today, and we are very glad for what we have achieved today. Everybody stood out. It was a matter of teamwork. It was not an individual that pushed us through. Everybody did their part. They gave out their 50%, and it came to 100. So I'm very proud of these boys, whatever they have achieved. I hope we'll be able to translate this to our 15th and to be able to just come back as KCB again. Congratulations. Never stop dreaming, never stop being hungry. Your time is now. Enjoy the moment and make memories. Vincent Onyara, ũrĩa nĩ captain wa KCB, akiuga nĩ mararĩ na nyota nene ya kũiyũkia hotani wa ligi ĩno. It's a good feeling always to captain a side and hopefully see results with the main cup win at the end of the day. And 6 finals, 6 legs. I think there's no mean feat to take from the boys. They've really worked so hard to play and have such an athlete. The driving force has been, I think, a game at a time, and just picking our wins and piling them upon, and playing a game at a time and winning. That's what has really driven us to 6 podiums. And we don't take anything for granted. Nakĩo kĩrabu kĩa Manchester City nĩ kĩrambatĩrire nginyagia namba 8 mũrũgamo-inĩ wa ligi ya Ngeretha EPL thutha wa kũheha ndabu majirani ao anegeni na kũmakiria na mbao 3-0 Hawaii. Igũtha rĩrĩ rĩu rĩcoketie Manchester United nginyagia namba 15 thĩinĩ wa ligi ĩno kũrĩa mena pointi 4 tu thutha wa ngucanio 4 cia ligi ya Ngeretha kĩmera gĩkĩ. Ũũ nĩguo kũrahanaga kĩharo-inĩ kĩa Etihad. And now we get ready for the 197th Manchester derby at the Etihad Stadium. Long ball forward is headed away by Lenny Yoro, helped on by Nous Mazraoui. Dorgu lifts the cross into the penalty area. Brian Mbeumo! Oh, what an effort that is from Brian Mbeumo, forcing a world-class save from City's new stopper, Donnarumma. Has to come back to Harry Maguire, who plays the short pass and then the long ball forward. And now it is one-on-one between Erling Haaland and Altay Bayındır. It's 3. And Manchester United caught out high up the field. Erling Haaland stays onside, scores his second of the game, and secures probably all 3 points for Manchester City. It's City 3, United 0. Thĩinĩ wa maumĩrĩra mangĩ, Liverpool maragwĩrĩire penalty ndagĩka-inĩ cia mũthia ĩrĩa ĩramateithĩrĩirie kũhota Burnley na mbao 1-0 kũrĩa rĩu mena pointi 12 thutha wa kũhotana ngucanio ciao ciothe 4 cia mbere. Asante. Ũguo nĩguo kũhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Ngige, faida tupu. Nĩ Tuva wa mathako na Inooro FM. Muthikiriria areke turore ici cia Africa Champion Awards turashieta ACT, Africa Champion of Trees Awards ACT. Ici nĩ ngerenwa iraheo andũ arĩa makoretwo macenjetie mwĩkĩre wa maũndũ na mũno makĩria gwakinya nĩ maũndũ megiĩ mĩtitũ. Wa mbere muthikiriria, Kenya Forest Service marĩ na ngwatanĩro na Blue Focus na marenda gũkorwo magĩtambũra andũ kĩũmbe ngwatanĩro oro ũndũ ũmwe na andũ arĩa makoretwo magĩcenjia mwĩkĩre wa maũndũ gwakinya nĩ ũkũria kana nĩ ũhandi wa mĩtĩ, gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ gũcokereria mĩtitũ, gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ kũrora marĩa matũrigicĩirie kana climate resilience. Oro ũndũ ũmwe na gwĩka maũndũ marĩa mangĩtũma tũhote gũkorwo tũgĩtiria maũndũ ma rĩera. ACT Awards nĩ gũkũngũĩra na kũririkana andũ kĩũmbe, ngwatanĩro cia makambuni, honge cia thirikari nene na counties, ta ũguo tu andũ arĩa makoretwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo magĩkũria mĩtĩ na kũrũmbũiya mĩtitũ itũ mũthikĩrĩria, nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩkinyanĩria kĩoneki gitũ gũgĩkinya mwaka wa 2032. Tũraheana ngerenwa kategori-inĩ 8 na kategori 8 nĩ mũndũ kĩũmbe individual award, group kana community group and community award,
corporate awards ici ni cia makambuni, NGO award, government ministry, arodo na state corporation na county government awards, special awards ici ni cia nyumba cia mohoro, andiki ya mohoro, ranger of the year award, forest of the year award na lifetime achievement awards. Na ni kuri na gitagwo ACT Catalyst Awards. Ici ciothe muthikiriria ungienda kuingira kuo no huthu muno. Ugwibanga uthie haria ngwirire ni haria ha www.actawards. Ukuya thimu yaku muthikiriria uthie haria ha www.actawards.org. Ungienda kunyitanira na ithui uri ta sponsor info@actawards.org. muthikiriria reka tunyitanire nawe ithuĩ turi Kenya Forest Service rodo na Blue Focus. Nake mundu urenda gukorwo akihanda kahua ge kwendio na njira njega, uririkane ati ni tuhetwo mawatho nigetha tutigakorwo turahanda kahua kundu kuria gutagiriire, tugathukangia mititu na maria maturigiceirie. Tukwenda mapping yoka gwikwo muthikiriria ukahota gukorwo kinyitanira na andu acio wega. Nikio turenda guthie kuria kwa andu megwitwo turauga ithuĩ turenda wona ogwo Jeff auga niguo guka officer account urora fatara wika no kumera mejitablishe matira fatara kuingira gwaku nyumba marathie mugunda turore muigana wa kahua gaitu niyo tureta geomapping ke tumenye muigana wa kahua bilioni 90 ciuka guku bururi wa Kenya ni tondu wa kahua gaitu gagatuma murimi akorwo na gakari kega kamucie kega ciana igathoma akagatuma thire. Thirikari ya Kenya iri ngwataniro na European Union Deforestation Regulation. Riu nindi turakwira uria tukwibanga ni undu wa watho uria waumire wa mwaka wa 2020 wa gutigira ati ithuĩ ni tukugitira kahua gaitu. Twakagitira ni utonga witu twakagitira ni tukuhota kwendia kahua kaingi kagie thogora tuhote kwigira na ciringi muhuko. Ni wega tukwire ati riu uhoro wa gutwika ati ni turathukia maria maturigiceirie ni mahitia. Uhoro wa gutema kahua gaitu na no mahitia. Rekei turore bururi witu turore kwata kuria marigiceirie tarore ariera rithukite na no wega tutwike ati ithuĩ ni turatema itemi. Riu thirikari itu ya bururi wa Kenya hamwe na ngwataniro na European Union ni marenda tuhingie watho uyu wa deforestation regulation na nigetha maundu maitu magire. We kibange tigira ati ofitha ya account moka ni wa mahingurira nigetha mahote gwika geomapping. Muthikiriria tutanacokereria kuria kwa ACT Awards ni gwenda gukuririkania ati riu rucine rwa muthi no wende guthie kuhuruka. No wende guthie uhuruke uikirie ni tuiguaga athungu magita vacation. Ureyuria atiriri ni kuingithie no uthie Mombatha, no uthie kundu gugwitwo Thamburu, no uthie Laikipia na no uthie Masai Mara ri uguthie atia uguthie na andu metagwo View Travel. View Travel ri toku maragutwara ona international ni magutwaraga nja wa bururi. Oya thimu ino yaku andika 0703 254 254 0703 yes 254 254 acio metagwo View Travel. Ni gwenda utwire cia riri cia kundu gugwitwo Wingo nigetha na nithie kwa My Mobi. Ithura turenda kuria kwa Wingo no gutigirira ati we hindiria yothe watwika ni urenda gutuma na murigo wothe he kaundu urenda gwika gutuma ciana weekend irari yo ni urenda macoke kuria mari ni ukwenda gutuma mathe ni ekuoya toro thibitari wihokagira u riu turakwira wa Wingo neno ni njira njega thurime na nji okeku ya ukui na ena matereba mena wigiriki riu kuria kwa Wingo ni uraheo cashback wona wahuthira Wingo ta download app ya Wingo thiini wa thimu yaku ona kana utumeritwa Wingo kuri 2425 onawe ukuona ucamba. Wingo, let's go. Hatiri undu ungi muthikiriria riu nani nigetha turikiriria haha twambe tuikirie ndahiuka kuria kwa My Mobi nyokabi. Iniwe maundu ni magumagira mundu ni arwarire ihinda ria kuriha nyumba ni rikinyire wanyitwo ni thabari ya hinahi riu tathikiriria angikorwo imwandike ni thirikari riu tega gutu gwaku wega amuturenda gugubanga uria ungiona mbeca cia gutangikira ibataro ria kuria hinahi kugerera My Mobi. My Mobi ni utungata mwero wa rutuwira a thirikari wa kwigwatira ngombo ya hinahi thimu-ini yaku ya guoko na ruona mituki gutire maratathi referrals payslip urafatara ati nigetha hoyo ngombo kiro gufatara na thimu yaku tu ya guoko ni uraheyo ngombo ya hinahi ya nginyagia ciringi 20,000 iri kurengwo mushara-ini waku mweri uria rumirire angikorwo wi thiini wa system ndugathinike ringi wetereire orira mweri ugathira bata ni
ugakorwo wi muruti wira wa thirikari, MyMobi inakusort kwiyandikithia niguo heo ngombo ya hinahi. MyMobi Civil Servant Emergency Loan urabatara kuhinya *531# no kwiyandikithia na rungu rwa ndagika imwe tu, witio ritwa riaku, payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana ya kibande giaku kia bururi. No wiyandikithie o hinda oro riothe, weekend ona mithenya yothe ya thiguku, mbeca ikaingira thimu-ini yaku. Marihi ma ngombo yaku ni mahuthitio, irarengwo kuma mushahara-ini waku wa mweri rurumirire. MyMobi amukira mbeca cia na ihenya, hinya *531# o riu tukusort. MyMobi quick cash bila drama, uko sorted. Reke tuikirie twacokereria tuke turikiririe na gukuririkania uria Monday ikoragwo iri njega. Igira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wigwatire airtime na besha, wanywa soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nehetokene BCLB 0000258. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Thaa ithatu ne hitukitie ndagika 43 mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM, utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Andu aingi na muno atumia na airetu ni mendete kwihaka lipstick, no ni wega tulirikananie ati undu wa mbere na wa muthingi ni wega ukambagirira na kindu gigwitwo lip balm kana primer, nigetha lipstick yaku ndikae kuma wonekage ta iri njatukangu iri iromo-ini ciaku. Hihi kinya riri ni uririkanaga? Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Ugitiri no uthiri mwega wa barabara ukireherwo ni Inoro FM. Ni uri wekora jamu-ini ugitwarithia ngari na jamu yahinguka, wageria gwetha kiria gikurehete jamu iyo ukaga. Maita maingi ni maria ithue ene gutwarithia ngari tutumaga kugie na jamu ni undu wa wiyendi witu ene na mwitio, tukienda kuonania uria tuwi gutwarithia ngari na kwaga kurekera mundu ucio ungi aingira barabara kana ime. Tugagikora tuhinganiriirie ithuothe ni undu wa urimu witu. Wi kuingira barabara gutiri kindu kiega ta kuheana gitio barabara-ini, tondu ni gitumaga tuthie barabara-ini na njira iria yagiriire, twage gwikira jamu na twitheme mitino. Ni wega waingira barabara tiga kwiririra oro we mwene, no uririre ona huthiri aria angi a barabara. We ndereba, ihenya inene barabara-ini na kwaga kurumirira mawatho maria maigitwo ma barabara macungagiriria mutino munene uria ukurehagira wonje kana gikuo. Njitagwo Mugikunjo. Ugitiri no uthiri mwega wa barabara wareherwo ni Inoro FM. Kenya ito yathukirio ni kiria cia irua na ria gima matingiaria na ikagio tahi-ini mweneo. Ikimenya mwendia wa kihoto igikua mwaturi na njuki ndi utemanie gwa Kenya, tugayane ruo ruri ngoro ndandaga ngwara igakihuria na ciakora ngetigira nugu igigi ikumi ni thina kaiya hinya nguhanda na ngethe. Nyamu nendeani mukiuga ati nyamu ino ni nguru hitie gitwa wa mutere na gotire kirumi na ngari. Ona haria cia nyama itaragio nkute maria marinda nacio no itionenge ho kiremba, yone mburi ya gukua no ikuria ndandaga ngwara igakihuria na ciakora ngetigira nugu igiji ikumbi ni thina kaiya hinya nguhanda na ngethe.
mũingatwo na thiarĩ gĩgĩkũyũ agĩraga ciake no mũingatwo na kĩhoto ainũkaga gwake agakindĩria rĩmwe ngĩina nyinaga ngarĩra na cia irimũ cigage nĩ nguthi nĩ gũtarania ng'ũndũ ici thakame ĩrĩa yaitirwo ikĩoneka na ndaga kwara igakĩhuria na ciakora ngetigĩra nũgũ igĩithia ikũmbĩ nĩ thĩna Ngai hinya kũhanda na ngethe yo harĩa twakinyĩire tũkĩingata nyakerwo na gĩthiĩ tũkĩnyua muma tũkiuga Kenya itũ tũtingĩendia mbia tũigire atĩ nĩ twamarekera na tũkiuga tũtiĩriganĩrwo nĩ ciĩko njũru twanekwo ciakũragwo na gũtunywo ithaka na ndaga ngwara igakĩhuria na ciakora ngetigĩra nũgũ igĩthiĩ ikũmbĩ nĩ thĩna Ngai hinya kũhanda na ngethe Kĩrenge mũtigana kĩo mũtika aneta irimũ iria cianyitire ng'ombe mũtwe ngĩmagorwo ĩkamagwo nĩ ageni kigo kĩrenge mũtigana kĩo mũtika aneta irimũ iria cianyitire ng'ombe mũtwe ngĩmagorwo ĩkamagwo nĩ ageni ndahandaga ngwara igakĩhuria na ciakora ngetigĩra nũgũ igĩthia ikũmbĩ nĩ thĩna Ngai hinya kũhanda na ngethe nĩguo tumwitaga Joseph Kariuki wa Kiarutara arwimbo rwega thank you ari mundu anjira atiriri na mukiari uhoro wa thirikari guthukari muririkane miaka iri rigathia rari kuo yes iri ya mbere yothe twaria ru uyu umwe kuma uma ina andu ni marege tuikia ciugo na tondu tukireo niguo ndero ndiga gutindangirira tiga gutinda tukiuga ati yes ona mukineganaga ati mukineganaga ati wira wanyu no kunegana ha ati wira wanyu no fitina rigathia ari kumiaka iri ari thirikari-ini niguo mundu arauga kana no ndikwenda guthoba ti njega ni thai muthuri ni twetikira niguo arauga indi riu no ndakiri kuo turari horo wa thirikari ire kiri kuo thainya itigitie ndagika oro ithano tu ndagika ne ikumi itigarite muthikiriria na ningwenda tukuririkania ati riu tugitiriha muthenya wa muthi maundu maikaire atia na kuu gwitu barabara-ini barabara citu ndona haria muthaiga kuri na kajam kidogo gathiete ugu nginya haria Mathare Hospital haya haria hetagwo Kiambu Road wakinya haria hetagwo Mwambui Road hena kanini uguo no ni karagi flow pole ukiingira kundu gugwitwo Global Roundabout kuri na kajam kidogo Uhuru Highway ni karathie uguo niguo kihana muthenya wa muthi ni thaa 4 itigitie ndagika oro 10 tu na nguririkanie ndirerwo turirikanie anake aitu ati muturene wa bata muno ngari cio maratengeria tari cia kuya mamenye ni marabatarikana thutha uyu ona rucio wao ri ni rwa bata na ni turamabatara nao rwageithio ni mubunge wa kuri uri urenda kurugama Subukia uri kucio no Wapiduru nwageithio Wapiduru Wapiduru ni ngaru ya junior ni akirora rugama kuria gwitu Subukia auga atiri no ndimwendete na no ndiramuigua hatire thina tutimumenete ona ithu tutikothoire ngaru iya Wapiduru nagaithike muno ndoni anthondekete poster nyingi muno guku mitambo-ini yo kinyaniria na ngakiuga ni kihoto wenda kwaria uru asa woyasa nie kai ndakwirie manager tareke ngoro ndumwe nyokabi bururi uyu witu wa Kenya ri o mundu ni ari wiyathi wa gwika uria ekwenda na tutirege no nyita taru ni unani ingikiugo rucini rumwe njuge ndirarugama president ona kondramenya mutikahe kindu ejuke ri nigetha njitwo ni thirikari no wambia gwihumba ri thirikari njitigere thamba he kindu ratageti raigwa thirikari itigere igwa tirire mwana kio cio ndarathio wega ni eto ndikuheo mbia nyingi
Tigana. Matatu. Ngiri 300. Ngora Nissan we. No nguwe. Ingĩgũra Nissan ti atĩ nĩ ũguo atĩ warũgama atĩ ũguo atĩ president agagwĩta nĩ abataraga kuona rĩrĩ following nona tarĩu no wĩingĩre wĩke kĩmũcemanio kĩmwe tu kĩa jeshi nona ona ndikwamba gwĩka kĩa jeshi nĩ ngwamba gwĩka ciatumia ngwamba gwĩka ciatumia acio nĩo me impact acio no nginya ũkũrĩo kĩmũthuri twaingĩra rĩ ngamba ngamera mathaa mau nĩ makũrĩra na kĩgima gĩtanaga na rũgombo no wĩte kamonde thĩinĩ wa agũtongorerie ndĩre na kĩgi Fatane indo. Fatane indo. Fatane mũria atĩrĩrĩ. Maya matatũ watengerera rĩ ũgũthi gũthondeka atumia na kĩ nĩgetha wĩtio. Itakiuma. Atumia mationaga ũguo Ngai. Makinyagĩrio kĩ? Atumia nĩ aritũ. Tarĩu wewe ingĩgwĩta. Rita rĩrĩ merĩga maraheagwo 67 bob. Rĩu hĩndĩ ya merĩga gwĩtwo rĩ harĩa marĩ koina rĩ. Atumia gikundi tigana nacio matarĩ ha we ũngĩtua no uke mũcama ũngĩtua ũka we githĩ ndwarega ku support talent yakwa ya Cibo nĩguo madam chief we waku nawe ndingĩũka yes madam niĩ kwanja tiga ũguo ingĩkondire arĩa maugaga atĩrĩ ũcio gũtũtunya atumia ithuothe gũkũ we ũratunyoeka wĩna mũtumia nĩ ndakĩũrĩra nginya thuri kĩrĩa na kĩrĩa ndeka mũtumia kũ no igua atumia arĩa mahũraga cindano kũu atĩ hĩ ndũgathiĩ atĩ oi no na watoro ndio wari mamutige augire kamoshira tare uri ndungĩtĩkĩra we ũthũkie kĩoneki gĩakwa nyitĩrĩre gĩaku no nyitĩrĩra no ndũngĩkora wakarĩndĩ gũkũinĩra wakarĩndĩ yes please ũngĩtua gũka kũ support nĩ cigana Wogo support kuigirira mwenendo waku kana wogo ku dance oni ani ndina matano de fiti magana matano ndegwa ni Jeff Tano fresh kiri au ari ngai ona lewe wakalete cia mwa Nini kihinyiriria kione kikia Jeff nitakura tiriri utaenda pale kwa gari utoe hapo kuna box iko na pesa kapanie Cibo Cibo nafataraga campaign Cibo asipewe Cibo asipewe kitu ona watolo wa mathano ni arendagia president watolo wa matha huyu wao kudania tumai watolo wa matha ogwo nigetha point yakwa ndikoreri o mundu ni ari ni ari tanya ni kona matanya maku no wende gutuika president no wende gutuika governor no wende gutuika senator no wende gutuika woman rep no wende gutuika shifo no wende gutuika MCA ndungigiriria tondu gatiba ati mundu ni atanya kiria angihota we dream big afaka bakwaria ma dream big kama turoti dia irota au ningewe munene tutiyetikia by the way the kid mwire dream big ningero the president yakire wana ndina gwe hindi kumya kere ngima ndeire ati na wewe ndiye kujate no hote by the way let me tell you it is very possible. It is very very possible. Nyana utake oga muturire-ini wa kimesia wana no athia gutuka turegagirira reke gwire tau ni ri ndambiririe wira wakwa wa nguku na ithagu riri na sio polisi yakwa cibonaga njigite ri ndambire na ihungu riu division speaker okite gwita cukuru we ni ndikara burigani wa mundu ucio atuheaga mwihoko na hendo no ithuĩ tũrarigia kũrigia ndari muĩ atwire ate ndware mugi awa nĩ kũrigia tũrarigia hĩndĩ ĩyo no arakwĩra atĩrĩrĩ we nyinyi mũkahotana all my schoolmates now maumire mauge what kind of a person I was ndingĩenda maumire atĩrĩrĩ ona ngaru yethi ndarekĩra niĩ ndingĩenda maumire atĩ we no wende arĩa mothoma maumire nĩ maumire mauge niĩ ndingĩenda ona maumire ona gũkũ ndingĩtinda nĩtha cia Ngai mangiumĩra nĩtha cia Ngai no rĩu ng'aragu njengua wakoragwo na ndũrĩ kĩndũ ngĩani no we ndarĩa wega mũno hiki-inĩ kũrĩa ũrarĩ mũnene mũno na nĩ marahikanirie no kũrĩa urire mũhiki aratenderire akĩinĩrwo araringa thĩ
Agadigera kama ya Tata ni akingirio kanitha. Ai ko ira kingirio kanitha. Ni. Ndarau akuwa igoro ri. He hari ari araiga gothe riu nigethe ingiria kinagirwo. Dio no ararangire metino ni nene. Twarigwo ni kitwaga muhiki. Kumbe ni twambiri kumuranga. Ate gabra bintu to kile muhiki. Kumbe ni turaranga. Tukijia gaida wiki njega na mundu muri waraga gukari drunken master ndiro haraigaga indo ciake ona muthe ni arongaga micie ndiro haraigaga indo ciake ni ngoka mara moja one life one love Netha inya muthikiriria tigaritie ndagika igiri muhia wa maina ni arikitie gukinya nigetha atuthomere mohoro kana matemo ma mohoro muthenya wa rucio tugakorwo tukiaria ciegie county ya Kuria Murang'a na uria governor Irungu Kang'ata akoretwo akiruta mawira uhoro wigie Kang'ata Care uhoro wigie murogotera wa besha githomo na maundu mangi ta macio twari tukorwo na governor wa Kiambu Kimani wa Matangi agicoka kinyitwo ni kaundu ka hainahi na riu tukikimwaga tureciria akirikia kuhorera ntondu wa mathiko ma sister yake na Kiri tuhota kumuna next week but one na twethe Kahiga governor Mutahi Kahiga Susan by the way ucio ri ndahe mundu ndaritie nake akanjira ni eguka riu dikenda muona mwari actually torne uru muno hostite governor na Tembea tukahost riu governor Kang'ata tujitite mutumia wa iguru kidogo no tumwite riu ndiramenya kana ni agakuona mathama gukinya muno ndio na ukiuga dikena tukara host na thimu sisi barire ona kem inaruge mutigana mzee wake na ni ma true tika kuigira kamutongoria tiga nai na kata tiga nai yes please that we kasifu hatiri hado katarokira yes na ni ndatuika president hatiri hado mutumia arokira na cia hodra mo mutumia tio tiamo mutumia kamurenda kamurakienda amarenda mongera ruru-ini kamuragitinda muki amarenda kuingira gicegu anyway gaina hiki njega thaa 4 cia rucini kaida ga guthomerwo mohoro na njira nguhi Amenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Rucini rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 4 ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana na maya nĩ mohoro na njĩra nguhĩ. Arutani a mathukuru ma mũingĩ ma junior secondary kũrĩa mwena wa Murang'a nĩ marũrũnganĩte makĩenda thirikari ĩrũmbũiye makaya mao moigĩte kwa ihinda rĩa mĩeri 3 ĩrĩa makoretwo magĩthomithia arutwo kuma ngirĩndi ya 7 kinyagia ngirĩndi ya 9 mwaka-inĩ ũyũ makoretwo matekũrũmbũiyo na njĩra ya kwaga indo cia bata mathukuru-inĩ cia gũthomithia arutwo na arĩa makĩria merĩgĩrĩirwo gũkorwo makĩingĩra mathukuru ma senior secondary mwaka ũyũ ũngĩ ũroka wa 2026. Mwandĩki witũ rũgongo rwa Murang'a Victor Kĩnuthia nĩ aratũithĩranĩria ũhoro ũyũ. Taũni-inĩ ya Murang'a nĩ kwarutania ya junior secondary matabanĩtie mũrũrũngano wa thayũ makĩenda makaya mao maiguo nĩ thirikari. We understand that junior schools have been
having custody within the primary schools. And I think it's a high time that now junior schools should be given the independence that they deserve. Miaka mitatu kuma riria junior school yambiriirie tutire tuona junior school irugametie yathire igitonyanio hamwe na primary school na uguo tiguo CB work frame yugite ati junior school ifate gukorwo ithukuru kado ndinyitane na primary school na ndifate kunyitana na senior secondary tufate gukorwo twi junior school on its own riu tukite hakuririkania thirikari ati nituteyaneiria na neriganirwo ni ithwe iratuiga hamwe na andu a primary school. Maugite mathomo ma junior secondary magiriire gukorwo merugametie no ti kunyitithanio na thukuru cia muthingi. Oroho no matetete kwaga laboratory na indo cia mathomo ma science iria iragiria arutwo aingi kwaga gwika igeranio ciao wega hamu matirakorwo mathomete. Junior school ona citikoragwo na laboratory, gutikoragwo na lab icio gutire na koguo ni irabatarania gwikirwo ona tutiriona science cia lab icio gwako. Koguo ciana ici kuma ria ciambirie guthoma tari ici grade 9 ona ikoratuika ni gwika practical thiini wa kigeranio kwa kia mwiso ona tutire practical icio magekira kwako ni mageka. No mahoete thirikari kwandika arutani aingi a junior secondary amwe aria mari kuo ti aiganu. Wakere ni ati nginya arimu aria turathomithia ku junior school tutikoragwo tuiganite turi anini muno tondu matutaranagia hamwe na aria primary school riu makona thukuru ta ina arimu aingi which is not the case. Wathi ground ni urakora junior school irathomithio ni arimu ana 5 mwarimu ni araheo subjects tainya athomithie na ndangihota gwika delivery ya content wega riu ku ni gukandamiza murutwo ndari na kihoto kiria afatie gukorwo nakio. Maugite maya mothe mangihingio mutaratara uyu mweru wa mathomo no ukorwo na uguni munene kuri arutwo guku bururi-ini. So this call is not out of selfish interest. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Tuthie kuria warubaga uhoro-ini wa kieha na ni ati ihoru na maithori itire irathira itura-ini ria Meshinda kuria mwena wa warubaga thutha wa kimwana kimwe kuraga mumwandiki hamwe na mutumia wake. Ndumiriri ya borithi roiga mwanake ucio arandikitwo wira wa mugunda gwa family yo kuria aroragire muthuri mwene mucii na mutumia wake. Aikari maroiga njuragano iyo ikurikanirio utuku wa gukio muthe kuria miri ya andu acio ikorirwo ikitio irima-ini ria mai. Nginyagiri aikari ni marikitie kuruta miri iyo kuma mai-ini na yetereirio guthamirio mocarĩ-ini. Indi mihango ya maabitha a DCI gwikinya itura-ini riu ikihotomio ni mbura nene iria iraira ikiura na gucungirira ngari ciao gukwama. Mwikũirwo wa njuragano iyo ni arikitie guikio ngono ni borithi aria marathie na mbere kumuhunga mahuri na ni uhoro rarumanirwo naguo ni Joel Kimani wa Njuguna mwandiki tukuria mwena wa Moro na Ikuru. Tuthio teti-ini riu na thiriti munini wa mutongoria wa bururi wa keri Joyfrey Rigathi wa Gachagua ni mathiite na mbere kuruta mahitia. Micemanio iria ikoretwo ikigomithanio thingira-ini wa iregi ni mugathe William Ruto president akoretwo akirehe atongoria a matura na muno makirehwo ni atongoria aria mamunyitaga mbaru cikaro-ini iria athiriti a Gachagua maroiga ikoretwo iri cia kuhuthika kumahe mbeca na njira ya mahaki. Mubunge wa kuria mukuru-ini wakiri John Kagucia oigite ucio ni witangi wa mbeca ciarihia igoti. Mekwendwo mamenye hindi ria ciothe marathie kuria State House makanengerwo mundu ciringi 10,000 mbeca icio irauma kuri magoti maratunganitie handu ha mbeca icio gwikirwo thiini wa budget nigetha itwarwo macukuru-ini itwarwo thibitari-ini ciongerere mishara ya aruti a wira. Mbeca icio muranengerwo mukainuka nacio iri muhuko na koguo riria arimu marathire kuria State House marasainanira CBA ya kuga ati ni mekuongererwo 20%. Maririkanage ni marainukire na 20% yo yao iri ciringi 10,000 thiini wa muhuko wao. Never forgetting already ni machanjitwo ciringi 100,000 ma kindu thiini wa gutinio igoti riria matinitio ria gwaka manyumba ria NSSF ria SHA na mbeca iria ciothe makoretwo magitinio cia igoti riria riongereirwo thiini wa bururi wa Kenya. Koguo maracokerio ro guoko gwa ciringi 10,000 na ni anini yao magacoka makirwo ni makongererwo mushara na 20%. No kwaria uhoro wa mane ati uhoro ucio ndugakinyanira na nikironire arimu a university lecturers merirwo kuongererwo thiini wa CBA yao mwaka ucio urathire. Mwaka no wathira riu marekia mugomo tondu mationgereirwo mbeca icio tondu mbeca kana thirikari ni yeheretie mbeca ciothe thiini wa budget igacitwara thiini wa container kuria State House inengerage andu cash money mundu akainuka na ciake. Ndagika 6 riu thutha wa thainya rucini ni ukwamukira mohoro mangi na njira nguhi wona ciarikia kwihanda ithaa riri ringi rikurumirira aria thaa 5 uri mucini wa Tugina Otana twathie riu kuria biacara-ini na